kuma United. No rĩu decision ĩno ya the GOAT, ũguo ũrakiuga the GOAT decision ĩno, it's a football decision. Nĩ tũrore timu commercial side, icio nĩtũkũrora baadaye. Na ũkĩrora rĩ, the Glazers family nĩ magwĩtĩkĩra kwendia, hihi nĩ magwĩtĩkĩra kwendia timu? Well, nĩ like, macio nĩ maũndũ tũngĩrora nĩ maũndũ very complicated, tondũ no ũkorwo nginya no kũgeria marageria gũkĩ massage mafans. Nona the GOAT nĩ agĩthiĩ, reke tũmũhe new information ĩngĩ atĩ kuona ta mekũigua ta makena. Yeah? So no age kũmenyeka biũ kana nĩ mekwendia, but biũ biũ ona ũngĩrora nginya kũrĩa England kwanja arĩa makoragwo marĩ die hard fans, no ithuĩ tukĩrĩ na gũkũ ithuĩ no mũbira ithuĩ no kwĩrorera, no kwĩrorera. No ũngĩrora arĩa die hard fans me kũrĩa biũ biũ nĩ makoretwo makĩgeria kuga Glazers mambe mehere, na mena itũmi ona ithuĩ tũra support, yeah? Tondũ number one, ũngĩrora ũrĩa tuge wĩna kabiacara gaku ka thũkũma harĩa estate-inĩ na wathondeka profit, faida yaku, handũ ha gũcokia biacara-inĩ, ũroya faida kamba ũgathiĩ harĩa mũng'etho, kamba ũgakunda kĩrĩa ũrakunda, ũcoka ũkainũka. Biacara ĩyo ĩkũrũgama atĩa? So ũrona nĩwonete rĩu Glazers handũ ha kuongerera mbia harĩ kĩrabu, nĩ kũruta, nĩ kweheheria, nĩ kweheria nĩ kuoya maroya nĩguo megune kana magune kambuni ciao iria ciĩ kũrĩa Amerika. Na nĩ ma ũguo the GOAT araugire, tondũ nginya athaki aingĩ nĩ maugĩte stadium ndĩkũrĩte. Irabu iria ingĩ no stadium irathondeka. Liverpool nĩ mahotire ku upgrade, Tottenham nĩ mahotete gũkorwo na kĩharo kĩerũ, West Ham nĩ moire kĩrĩa kĩa London Olympics, mena kĩharo kĩega, but Old Trafford ndĩkĩtwo renovations, right? The GOAT nĩ araugire nginya changing rooms o ũrĩa aumire noguo acikorete. Liverpool mathire nginya hamwe na Man City magĩthondeka nginya new training grounds. United matithondekete. So nona handũ ha kũ-invest harĩ mũbira rĩ, no mbia maroya just for their own benefit. Yeah, so no to support mũno ũngĩtuĩka atĩ nĩ gũkĩhera ona ithuĩ tuke ta mafans tukenjoy mbeca ici cia kũrĩa warabu-inĩ. Iria kũthĩa no jazi mũkũgũra, inyuĩ no mbeca mũkuongerera kĩrĩa tũkĩrika ciĩgiĩ World Cup. Wa mbere twambe tu comment ũhoro wĩgiĩ opening ceremony. Was it worth it? Ndingĩmĩrora ta opening ceremony peke yake. Reke njuge World Cup ĩno ũngiuga atĩ nĩ ũkũrora just one kaũndũ kamwe, no ũkorwo ũkĩaga kuona mbica ĩrĩa nene harĩ World Cup ĩno, tondũ nginya tũtakinyĩte nginya opening ceremony, harĩ aini maregete gũthiĩ kũina. Nĩkĩ? Nĩ maũndũ marĩa mothe makoretwo makĩrwo ũhoro wa Qatar. Number one, corruption, ungumania ũrĩa moire kĩrĩa chance ĩyo ya kũ-host World Cup, ũrĩa makiugaga human rights, aruti a wĩra arĩa me kũu gũtuĩka atĩ nĩ marakua marĩ wĩra-inĩ na matirarora ũrĩa kwagĩrĩire. So nĩ maũndũ maingĩ makoretwo ma, before tũkinyĩte nginya nĩ gũthiĩ Qatar makĩhanĩka. So mũini ta aya a kũrĩa America, Shakira, na ũngĩ wĩtagwo Dua Lipa, nĩ maregete gũthiĩ kũina nĩ ũndũ wa rĩu history ĩyo ĩkoretwo kana ndeto ĩkoretwo icio bũrũri-inĩ ikorwo ũcio, aha. Nĩ ũndũ wa maũndũ macio ma World Cup. So koguo ona tukiuga atĩ nĩ kũrora ta opening ceremony, well, yeah, ndĩrarĩ njũru, but kwĩna ndeto ici ciothe cirerĩkana na maũndũ marĩa marekĩka kũrĩa Qatar. Maũndũ moru magoka magakunĩka maũndũ mega. Kabisa. Koguo no age kuga atĩ kana opening ceremony ũrĩa ĩrarĩ kana ũrĩa ĩtararĩ, ũhingĩte maitho maũndũ maya mangĩ tũrarĩrĩria. Yeah, koguo nĩguo ingiuga ũndũ ũrĩa mũnene tũngĩririkana na World Cup ĩno tũtamenyete nginya nũ ũgũinũka na gĩkombe nĩ ciaca iria ciothe ikoretwo harĩ World Cup, harĩ aya magĩtagwo aya LGBTQ. Ehe, aha. Acio nĩ marauga matuĩka discriminated, yeah? Na ndĩrona nĩ maraheo armband ya kĩrĩa. Na rĩu captains kana federation cia mũbira wa Europe, na hakuhĩ mabũrũri 7 nĩ maugĩte nĩ mekuoya armband ya support andũ acio, yeah? No FIFA ĩkĩrega. Nona FIFA ĩgĩcoka ĩgĩũka ĩkiuga mũndũ ũrĩa kana captain ũrĩa ũkũheo armband ĩyo menye nĩ mekũbanwo kana maheo sanctions. Iran nao maroya opportunity ĩyo kamweke kau marauga na ithuĩ nĩ tũkũmũreke tũmũririkanie maũndũ marĩa marahanĩka kũrĩa mũciĩ. Tondũ nakuo kũrĩa mũciĩ kwĩna haro kwĩna mũno mũno nĩ ũndũ wa mũhiki ũmwe wakuĩrĩire moko-inĩ ma borithi. Yeah. Na nĩ magũkũhũra matiendaga gwĩtwo ũguo, mendaga gwĩtwo nyarari. Nĩ maregaga mũno gwĩtwo kĩrĩa matigakĩhũre ũrĩ ũmwe wao. Na nona nĩ makĩrega nginya kũina the national anthem. Aha. Yeah. Game mũbira naguo ũrĩa wa Germany. Ũrarĩ waiyo kana waina? Waiyo. Wakinya nĩ kũhũrwo mbica ĩrĩa mahũragwo mataingĩte kĩharo. Nao maraiga gũkũ haha mũromo-inĩ kanua-inĩ kao. He mũndũ ũraugire atĩ mbica ĩyo ĩkĩhũrwo tondũ nĩndĩramĩonire rĩ atĩ mareharĩrĩirie ũrĩa magũkorwo makĩhũrwo. Nĩ ĩrarĩ ndariri ya kuonania atĩrĩrĩ kĩrĩa gĩkũhappen nĩ twetĩkĩra. Acha well no tũrore na jokes mwena ũcio but nĩũĩ nao nĩ kuga marauga atĩ mũratũnyita kanua nĩkĩ ta FIFA. Okay, aha. Yeah? Aha. Mũtienda twarie. Aha. Yeah? So mũtienda mũgambo witũ ũiguo, ithuĩ tũrenda discrimination ĩno ĩninwo. Yeah? Ithuĩ tũrendaga armband ya support ya LGBTQ na nĩ mũraregire na ithuĩ na ithuĩ nĩ tuonania mũtigũ tũgiria kwaria. So nona politics kana siasa niyo nikio gĩgũkorwo kĩrĩ kĩũndũ kĩrĩa kĩnene mũno tũkuona na World Cup ĩno ona tũtakinyĩte kũmenya nũ gũkuoya ikombe kana ikombe tũrĩ o kĩrĩa-inĩ tũrĩ o igongona-inĩ rĩu rĩa gũkorwo rĩkĩhingũra mbĩtĩka icio rĩ, nĩ ndĩronire mũndũ ũgwĩtwo Morgan Freeman ũrĩa ũkoragwo kana andũ aingĩ mamũĩ Lion King. Nĩ ndonire akiuga atĩrĩrĩ ona thengia wa ithuĩ twĩna culture kana hihi ũndũire witũ nĩ different, no kĩndũ kĩmwe twagĩrĩire kũmeka na hihi twagĩrĩire gwĩka nĩ kũheana itĩo. Hihi no nĩ gwĩciria hihi Qatar makĩrehe mũndũ ũgwĩtwo Morgan Freeman nĩ arehire a certain impact ngarangano-inĩ ici? Mũtirĩ, tondũ ndũngĩcenjia ũrĩa harĩa rũĩ rũgeraga na kũiga kahiga kamwe. Aha. Nduo. Nĩguo. Onokorwo nĩ ihiga inene rĩ, ũngĩiga o rĩmwe rĩ, maĩ megũka na marahe hau na maume. Nĩguo. Yeah? Na rũĩ rũcoke harĩa rũkoragwo. Right? So ũrĩa Morgan Freeman arokire na aratuĩka nĩwe ta chief guest. Nĩwe entertainer ũrĩa mũnene. Aha. Gũtitũmĩte andũ mariganĩrwo maũndũ marĩa mothe makoretwo makĩario ũhoro wĩgiĩ Qatar. Okay. Yeah? Na nokĩo nginya ngarangano ici igĩthiĩ na mbere andũ no mararia ũhoro wa ndeto cia discrimination na human rights na so ona tigo nginya matiraugaga game ya mbere ya Qatar nĩ mekũgũrana. Na no tweteire ya kerĩ tuone kana Senegal nĩ mekũgũrwo. Matingĩ. So no ona rĩu maũndũ maya mothe rĩ gũtuĩka atĩ nĩ warehe Morgan Freeman harĩa rĩ gũtikuga atĩ nĩ gũgũtũma andũ mariganĩrwo nĩ maya mangĩ mothe makoretwo makĩario wĩgiĩ World Cup na Qatar. Ngarangano ya mbere tũrike ngarangano-inĩ ya mbere nĩ 16 cithakĩtwo so far. Nĩkĩ gwathire na mbere? Ũrĩa kwagĩrĩire gũthiĩ tondũ no mũhũrĩre andũ kwao. Ona he Wambui tondũ nĩ ũkĩrĩ the sports girl. Nĩ njũĩ maũndũ maya nĩ ũkoragwo ũgĩbuatĩrĩra na ũkona ũrĩa kũrathiĩ na mbere. Na nĩ njũĩ ndũgetĩkagia Qatar harĩ ũndũ mũnene mangĩka. Bao ĩrĩa ya mbere yaregirwo rĩ? No ta ũrĩa twaragia nginya rĩrĩa World Cup yarĩ Africa, thĩinĩ wa South Africa. I'm sure nĩ andũ anini mũno meciragia atĩ South Africa no maume mahotete ngarangano yao ya mbere. Ona mũno tuonaga atĩ kũngĩthiĩ wega mũno no tũheirwo ka draw na noguo kwagĩrĩire. Yeah? But bahati gwahĩtũkire atĩ matiabunjire rekodi ĩrĩa Qatar marabunjire ya gũtuĩka nĩo a mbere kwanũrwo kwao Mũthako wa mbere na nĩ kwanyu harĩ World Cup ciothe. Yeah, I think ngwĩciria ũtuĩkĩte nĩ rĩa mũico kũhanĩka ũguo anga nĩ hakuhĩ 96 years ago. Yeah. So ndigwĩciria atĩ harĩ andũ maramakire nĩ kuona results cia game ĩyo ya mbere. Ecuador nĩ mathakire wega na ngwĩciria no megũthaka wega nginya mũthako wao wa kerĩ. So nĩ tũrore Ecuador ũrĩa megũthaka. We wĩ ta cambĩki nĩ njũĩ he maũndũ onawe he maũndũ ũroraga ũkona haha nĩ ma ũyũ nĩeka mahĩtia. Bao ya mbere. Yes, bao ya mbere ona nĩ Nĩ harĩ na foul. kũmakia. Bao ya mbere ona nĩ yambire kũmakia. Yeah. Nĩ offside rules ciũkaga cigacenjia o ihinda kwa ihinda, o ihinda kwa ihinda, ona o Premier League ĩkĩanjia, tondũ erori aingĩ aitũ maroraga Premier League. O Premier League ĩkĩanjia kũrĩa Ngeretha, harĩ rules cia makoragwo magĩcenjia, no kwanja ta thikũ ici ta VAR, kwanja VAR na offside na kĩ maũndũ ta macio, handball rule, icio nĩ mathiaga magĩcenjia. So na nĩ bao ya mbere nĩ yambire kũmakia na ngiuga no nginya njĩke some research menye ũrĩa kũrathiĩ, na nĩ ngwĩtĩkania na VAR na ũrĩa referee akiugire, tondũ kũringana na ũrĩa rules ũrĩa cirauga thaa ici, goalkeeper generally no ũkorwo arĩ mũthaki wa mũico. Nĩ tiguo? Ĩĩ. Na goalkeeper, harĩ wauma harĩ goalkeeper rĩ, mũthaki ũrĩa ũngĩ, defender kana o ũrĩa mũthaki ũkorwo ho ahĩtũkwo rĩ nĩ aya maroka gũbunga rĩ, ĩyo nĩ offside. Nĩ tiguo? Ona goalkeeper arĩ harĩa. Koguo goalkeeper ehera harĩa ngũru-inĩ rĩ, oke haha penalty area na akorwo na mũthaki wacoka harĩa ngũru-inĩ, mũthaki ũcio wacoka ngũru-inĩ nĩ ũgũtuĩka nĩwe goalkeeper. Koguo ekũrora tarĩ we goalkeeper, meaning that goalkeeper to aumĩra ũguo rĩ, atuĩka ta athaki arĩa angĩ. And so ũngĩrora ũrĩa mebangĩte, goalkeeper arĩ harĩa arũgamĩte harĩ na athaki ĩni nĩwe warĩ wa mũico. Arabu rĩu harĩ mũthaki ũrĩa wathire harĩa ngũru-inĩ. Ũrĩa waikirie kũgũrũ. Ũrĩa wathire harĩa ngũru-inĩ. Yeah? Na rĩu nĩguo pass ĩno ĩheo Ena Valencia, ũrĩa wamuneire pass, kũgũrũ gwake nĩ kwambĩte kũhĩtũka goalkeeper hanini, nĩ kwambĩte kũhĩtũka o hanini. Yeah? So na nokĩo rĩu bao ĩyo yaregirwo. Koguo ndũkarore goalkeeper atĩ tondũ goalkeeper nĩ auma gũtuĩke atĩ athaki aya angĩ othe me thutha nĩ mekũiga forwards kana strikers onside. Aca, goalkeeper ehera, mũthaki ũrĩa ũkũingĩra harĩa ngũru-inĩ ũcio nĩwe Agatuĩka goalkeeper. Automatically agatuĩka goalkeeper. Goalkeeper. Nake rĩu goalkeeper rĩu gũgĩtuĩke nĩwe last man. Yeah. Na goalkeeper nĩ akĩonekire nĩ ambĩte kũhĩtũkwo nĩ kanda ĩyo. Ngurubu ĩyo rĩ, ũngĩrora Ecuador ũrĩa magĩkorwo magĩthaka, hihi nĩ ũkuona ta nĩ makũgia Netherlands mũno? Yes, tondũ ona ũngĩrora mũthako wa Senegal, Senegal nĩ mahotaga gwĩka gũ create chances mũno. Senegal harĩ kuma defense kwanja transition ya defense na midfield nĩ marathondeka wega mũno. Kĩrĩa kĩrahĩtĩria Senegal nĩ finishing. Matirĩ na quality o ũrĩa twakiugire hĩndĩ ya mũico twarĩ haha. Mane kwaga gũkorwo kũrĩ World Cup nĩ gũgũkorwo nĩ big blow. Nĩ gũgũtihia Senegal mũno, and that is what is happening right now. So koguo Ecuador na Netherlands, Netherlands matiathakire ũrĩa tũĩ Netherlands mathakaga. Na nĩguo makĩrĩ na big names. Ĩĩ, exactly, na nginya nona nginya ihenya rĩrĩa Senegal mathakaga narĩo nĩ rĩũkaga rĩkaremerera athaki a Netherlands. So koguo ũngĩrora Ecuador mangĩhota gwĩbanga wega kwanja defense, tondũ Senegal ona mageretie kũnyitĩrĩra defense 80 minutes kana 83 minutes, bao ĩyo mabungirwo nĩyo ya moragire morale. Koguo Ecuador mangĩhota no maume na draw magĩthaka na Netherlands, kana nginya kwa bahati one nĩ macinda Netherlands. Mbĩtĩka icio 16 cithakĩtwo kwa ihinda rĩrĩ rĩ, tu expecta team ta Argentina nĩ makorwo magĩka wega, tu expecta team nĩ tu expecta team nyingĩ we cikorwo igĩka wega. Nĩkĩ kĩrathiĩ, big teams, nĩkĩ kũrathiĩ na mbere? Rĩu rĩ, mwagĩthiĩ twagĩthiĩ World Cup tũkorage ũrĩa tũrakiuga noguo kũrathiĩ, nĩ gũkorwo ĩna cama kweli. Thĩ tũtikenagĩrĩra Burnley mahota Man City Mũno, mũno biũ, kana mũno biũ. Bournemouth mahota Man No United. No rĩu warora Argentina rĩ, ũkarora kwĩna mchanganyiko. Wakora kwĩna Manchester United, kwĩna City, kwĩna ngau, kwĩna ngau. Ũgakora we rĩ wĩ spoilt of choices tondũ wa rĩrĩ we wĩta wa United rĩ nĩ ũrenda gũ-support mũno mũthaki wa United, no timu ĩno ĩngĩ rĩ agakinia na gũkũ. Aca, ndingiuga ũguo harĩ World Cup. Harĩ World Cup ndingiuga ũguo. Ngwĩciria harĩ World Cup mũndũ nĩ akoraga timu ĩrĩa egũ support, yeah, nĩ ũndũ wa national team, ti atĩ nĩ ũndũ wa mũthaki ũrĩa ũrathaka. Rĩu tani ndingiuga atĩ ndĩna specific, no nĩ ndĩramenya harĩa Brazil au Brazil tũtingĩriganwo mũno, na nona ingiuga atĩ tondũ wa Man U ndigũ support Brazil nĩ ũndũ wa Martinelli kana nĩ ũndũ wa Fred akĩrĩ hau, Pastor Fred akĩrĩ hau. Ndirarega no ũkĩnagia Arsenal mekuo. So unaona harĩ hagũka nĩ World Cup maũndũ ta macio nĩ maikagio nja. Yeah. No ta ũrĩa nginya athaki acio enyewe mathiĩ macemania kũrĩa national team, maigaga their kĩrĩa irabu ciao cia kũrĩa mathakaga thĩ, makauga rĩu tũkahaza as a national team. So ũrĩa ngũgeria kuga, ngeria ũhoro wa tuge Burnley makĩgũtha Man City ũguo nĩ ũcio nĩguo cama wa mũbira, yeah? Tondũ nginya ũkĩrora Argentina na Saudi Arabia, yes, andũ arĩa akũigĩrĩra nĩ njũĩ maigĩrĩire Argentina. Angĩkorwo by the way, angĩkorwo hena andũ marĩtwo mbia nĩ andũ arĩa kũigĩrĩra. Yeah, tondũ nĩguo tũra expect, no woka nĩ World Cup, yeah, nĩ wakona no kwenda bũrũri wetagwo tuge ta tukiuga nĩ national pride. Ehe ehe Koguo nĩ ũkuona nginya ũrĩa Saudi Arabia mathakire, na ndũkariganĩrwo World Cup ĩno ĩ kũrĩa nda kwao. Ĩĩ ĩĩ. Nĩwona? Ona me mũciĩ. Ta me mũciĩ. Me mũciĩ. Yeah? Koguo nginya mafans arĩa me kuma Saudi Arabia kũingĩra Qatar nĩ aingĩ mũno, yeah? Koguo nĩ maramenya mena support nene mũno, yeah? Koguo na magĩthaka marathaka mena passion, marathaka mena mayũ, na no twakĩonire nĩguo gwathire. No o ta ũrĩa mũndũ ũngĩ araugire, no nyende kũmenya ũrĩa merirwo half time, tondũ kuma half time mũthako ũrĩa Saudi Arabia mathaka, ngwĩciria ona Argentina mationaga ũrĩa mangiuma game ĩyo matahotete. Kĩndũ kĩnene mekire rĩ, nĩ mamakire Messi mũno. Nĩ mamenyaga Messi nĩwe ũngĩarorire by the game hakuhĩ yothe, Messi nĩwe waroragwo. Niguo, no niwe ona ukiuga atĩ nĩ kũmark Messi, tondũ Argentina wenyewe ina athaki ega striking, Lautaro Martinez harĩa midfield, kwĩna Di Maria onake hau. Koguo ona ũngiuga atĩ nĩ maramark Messi, no timu ĩngĩ yothe bado no ĩhote gũthaka. Yeah. Ngwĩciria kĩrĩa kĩrarĩire Argentina na nokĩo kĩrarĩire Germany nĩ overconfidence, kwĩĩtĩkia mũno. Eh, aha, Kwĩĩtĩkia mũno. Na kuga gaka nĩ gatimu kanini. Ĩni, ĩni. Na makariganĩrwo atĩ ũyũ nĩ mũbira na maũthakĩte makĩria na nĩ moĩ nĩ nginya senior players a Messi na kĩ nĩ moĩ maũndũ maya, na ngwĩciria kĩu nĩkĩo gĩtũmi magire kuona Saudi Arabia ta mangĩhota kũma aha matha kũmagũtha, yeah. So silly mistakes, tumahĩtia twa wana, ngwĩciria tũu nĩtuo ũngĩrora harĩ game ya Argentina na harĩa hamwe na game ya Germany, tondũ nĩ ũkũririkana Argentina marĩ na bao cigana? Ngwĩciria nĩ ithatũ first half, nĩ igĩrĩ first half citietĩkĩrĩtio. Nĩ igĩrĩ, ĩĩ ĩĩ. Yeah. Koguo nĩ mamenya maingĩra second half aya nĩ kũmanina. Nĩ kũripua kũripua. Ĩni. No wakinya harĩa mbere tũ silly mistakes tũu tũrĩ hau, tũmahĩtia rĩ, makĩaga gũbunga rĩ, nĩ tũroka kũmaandama baadaye. Aya gĩtarũ kĩa Afrika, nĩ ndahũranagĩra mũno, nĩ ndarigagwo nĩ kĩndũ matarenda gũ support Africa, no nĩ ndokire kuona atĩ nĩ tũragire goals, at least goal ya mbere nĩ ira timu ya Ghana. Nĩguo. Nĩkĩ kĩũru? Nĩkĩ Africa? Nĩkĩ kũrathiĩ na mbere? Nĩkĩ? Ndigukiuga ũmũthĩ nĩ ũkũgũthana na Yambe ndĩmũririkanie atĩ Afrika tuna timu ithano. Augire tuna timu ithatũ. Na twĩna goal igĩrĩ. Augire tuna timu ithatũ. Ndĩmũririkanie tuna timu ithano. Tondũ ici timu igĩrĩ mũtarenda gwĩciĩta ta cia Afrika rĩ, nĩcio iria cina mweke wa gũthiĩ na mbere. Nĩcio, ĩĩ, hau nĩho by the way nĩguo. Yeah. But onani no njuge Ghana nĩ marangenirie ira. No ndirauga no mathake ũguo. Tondũ kũringana na ona rĩrĩa ndarĩ haha no ndakwĩrĩte ndirona Ghana ta megũthiĩ hanene nĩ ũndũ wa gũkorwo atĩ mena nginya coach mwerũ na matirĩ marahota kũmenya timu ĩrĩa yao njega, yeah. Athaki ao no akũrũ, Andre Ayew, Jordan Ayew, acio ta acio. So Ghana nĩ marangenirie na ngwĩciria game ĩno ĩngĩ megũthaka rĩ, no tũkorwo na hopes na ũrĩa Ghana megũthaka. No kĩrĩa kĩrarĩa timu citũ cia Africa, finishing. Tondũ ona Cameroon chances iria matete nĩcio nyingĩ. Nyingĩ, aha. Iria chances matete nĩcio nyingĩ. Yeah. Na ũngĩrora rĩ, mũthenya wa ira rĩ, Ghana ndinamenya ndinakorwo kana hihi nĩ ũrarora celebration yao, ndiũĩ kana ĩrarĩ mũkarĩ kũrĩ the goat kana ĩrarĩ respect ĩyo ya siu. No menya rĩu siu yakĩoirwo nĩ andũ othe. Siu yoirwo nĩ andũ othe tondũ rĩu rĩ nĩwe the goat, koguo no mwĩte nginya trend setter, nĩ ũtũma nginya maũndũ maka trend. Yeah. Aca thikũ ici siu rĩu ĩna andũ aingĩ mũno, koguo ndũngiuga atĩ nĩ moka. Ningĩ rĩ, nĩ kũhũrwo mũrahũrwo, no ithiĩ kũ the goat na nĩo maratongoria. Nĩ mwambe mwambe mũhorere equalize, alafu rĩu muoe winning goal nĩguo angĩkorwo nĩ moka rĩ tũkĩmenye nĩ atĩa. He ngarangano ĩgũthakagwo thaa ici na yathira 2-0, yuma gatagatĩ ga timu ya Wales na timu ya Iran. Na timu ya Wales nĩ makorwo ũrĩa Hennessy nĩ akorwo akĩheo red card ndagĩka-inĩ ya 46, nĩ akorwo akĩheo red card. Ngarangano ĩno hihi ũgĩthukia ũritũ wayo ũkuonete tarĩ timu ĩrĩkũ kũhota? Wales. Wales nginya kũrora na ũrĩa marathakĩte against America na kwaga nginya kwaga gũkua ngoro, matirĩ mahotete nginya kũ equalize ndagĩka ya mũico through the penalty. I think ũcio ĩyo nĩ ngarangano ingĩanengera Wales raithi mũno. Yeah. Na rĩu ngurubu ĩyo tondũ ngwĩciria mahũrwo mahũrwo igĩrĩ, ngwĩciria ngurubu ĩyo nĩ yatuĩka rĩu very interesting. Yeah. Tondũ Iran magũthirwo nĩ England. England ithathatũ. Yes. 6-2. USA nao mathake na England ũmũthĩ. England mangĩhota kũgũthwo nĩ USA, ngurubu ĩyo ĩikara atĩa? England ndĩngĩhũrwo. England tũigĩrĩre. England tũigĩrĩre. England matingĩgeria kũhũrwo, kuona atĩrĩrĩ nĩ rwakorwo na mũthaki ũsupportaga na ngoro ĩmwe. I support Marcus Rashford na ngoro ĩmwe. Mũndũ ũyũ ũngĩmũrora rĩ, auma injury rĩ, nĩrĩumire injury rĩ, acoka Manchester, hau nĩho Manchester yahingũkĩire. Nĩ makana maheni. Aca nĩ maheni. Mũndũ ũrĩa wahingũra Manchester nĩ Erik ten Hag. Kũmenya gũbanga timu ũrĩa kwagĩrĩire. Rora ma ũrĩa rora Rashford acoka. Rashford acoka rĩ, Manchester yahanire ta eka atĩ ta yahingũka kĩũndũ, tondũ rĩu rĩ kũrĩa thutha marĩ na mũndũ gwĩtwo ũyũ mũthaki kuma kwao etagwo atĩa? Ũmire BV ũmire BVB etagwo atĩa? Oh, Sancho. Yeah, Sancho. Hau nĩho ũrĩa ahingũkĩire. Na arabu nĩ ũririkane ũrĩa Marcus ndakoretwo ndathakĩte ihinda inene, ndathakire bũrũri ihinda inene. Thaa ici no nĩ arabungire England. Yeah. USA no ũrona hihi no hihi tiga mũthaki wa Chelsea. Na nona na warora timu na superstar ũmwe rĩ, hau nĩho nginya ũrona timu ta Argentina na Germany marahũrĩrwo. Tondũ timu ta Canada, Canada ndũngĩmatuĩra atĩ no makorwo marĩ World Cup. Na ũtuĩka onao mena thĩna wa kũbunga bao. No ũngĩrora ũrĩa Canada marathaka, ndiũĩ kana nĩwonire ngarangano ĩyo, nĩwonire mena mũthako very interesting. Nginya ũkĩona nĩ kũhũrwo marahũrwo, but marĩ ona hinya wa gũteng'era, mena mayũ, no marenda kũgeria kũbunga bao ĩyo because marathaka ta timu. Yeah. And USA tiga Pulisic ũrĩa ũĩkaine mũno nĩ aingĩ arĩa erori aitũ arĩa makoragwo makĩrora World Cup, tondũ nginya captain wao athakagĩra Leeds, no ndigwĩciria nĩ andũ aingĩ mamũĩ. Ti andũ aingĩ mamũĩ. So ndũngiuga atĩ timu nĩ megũkorwo magĩthaka marorete Pulisic, aca, nĩ othe moke hamwe na hau nĩho mangĩhota kũũtha England nĩ ũndũ wa wĩtĩkio ũcio mokĩte marĩ ta timu ĩmwe. Ngũtinia hanini rĩ, ũkĩrora ũritũ wa England na ũrore ũritũ wa USA, ĩtũkĩrora ũritũ thaa ici ũrĩa menaguo thaa ici, bado nĩ ũkũrũgamĩra na USA? No kũrũgama na USA. England mena ũritũ, no nĩkĩo ndĩrakwĩra nĩ ũrĩa kwanja harĩa midfield game ĩyo gũbangwo, tondũ ũrĩa ũkũhota kuoya midfield between England na USA, mwenye game ĩyo already ena kamwanya ga kũhotana. Reke nginya tuge atĩrĩrĩ, tukiuga ũhoro wa Maguire, Maguire anga nĩ aperformaga ingĩra. Maguire ona no akorwo enja tondũ nĩ aragire injury. So Maguire kuga akorwo hau enja. mekũmena na Stones, Stones na Oge, Stones na Dyer. Megũthaka Stones na Dyer. Na Dyer harĩa Tottenham nĩ athakĩte game ciothe cia Anthony Conte. Stones ndathakĩte game nyingĩ cia Pep, no gũtuĩka nĩ one of the best defenders. So no twende kuona makĩheo challenge, na USA nĩ mekũmanengera challenge ya ũrĩa mebangĩte harĩa defense. Yeah. Koguo nokĩo ndĩrarũgama na USA. Tukirora mbĩtĩka ici ĩmwe ĩmwe ithakĩtwo, tondũ he timu thaa ici ithakĩte mbĩtĩka ĩmwe na kwĩna iria cithakĩte igĩrĩ. Twambe na group A, arĩa maratongoria nĩ Netherlands, magacokwo nĩ Ecuador. No ririkane ũmũthĩ Senegal nĩ magũkorwo na mbĩtĩka. Hihi nĩ ũkuona ta Senegal makwambata kana hihi nĩ gũcuka magũthiĩ na mbere na gũcuka? Senegal mangĩhota harĩa gũthondeka thĩna ũrĩa menaguo rĩ, na ndakwĩra thĩna ũrĩa mũnene menaguo nĩ wa kũbunga mbaũ. Ĩĩ, kũrĩkĩrĩria finishing yao. Finishing yao, matirĩ na confidence ĩrĩa ya kũingĩra harĩa box-inĩ, tondũ ũngĩririkana nginya ũrĩa mathakire na game ĩyo ya mbere na Netherlands, chances ciao, na nĩo marĩ na chances iria nyingĩ. Ĩĩ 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 Nĩo marĩ na chances iria nyingĩ, no nĩ cia outside the box. Tigo o chance ĩrĩa monire rĩrĩa mabungirwo rĩ, that was the only chance, tondũ keeper nĩ acĩvire wega. That was the only chance marĩ nayo ya inside the box. Yeah? Koguo Senegal mangĩhota kũgeria at least maingĩra harĩa box-inĩ, nĩ tũgereirie hau, tondũ rĩu rĩ, long shots rĩ, long shots gũtirĩ handũ igũthiĩ. Na goalkeeper maita maingĩ mahotaga kuona long shots igĩũka. Ingĩra harĩa ingĩre wĩke confusion, man marking, ũmenye ũrĩa mũkũhota gwĩbanga, angĩkorwo nĩ formation ya harĩa inside the box, ũmenye ũrĩa mũkũhota kũiga your strikers mebangĩte wega, your attacking wingers ũrĩa mebangĩte, such that ũkĩona ũrĩa Qatar megũka game-inĩ ĩno rĩ, me mũciĩ na matirenda kũrutwo first round. First round, ĩĩ. Matirenda kũrutwo group stage. Koguo nao nĩ megũka mena different mentality kũringana na ũrĩa mathakire game ya mbere. Na ũngĩthikĩrĩria nginya aingĩ arĩa mararia ku wĩgiĩ timu ĩno ya Qatar, tondũ ti andũ aingĩ makoragwo makĩmĩbuata, no arĩa mamĩbuataga marauga ĩno ti timu ĩrĩa tũĩ ya Qatar, koguo no mathake wegega ti ũrĩa marathaka thaa ici. Koguo Senegal ũrĩa magĩrĩirwo gwĩka, at least magĩrĩirwo gũbunga mbaũ. Oge ũhoro wa gũtha ũtiguo mathakaga, ndaririkana he nĩ nyendete mũno gũbuata ũrĩa andũ marauga, na andũ marauga nĩkĩo Olunga aregeire kũu, engineer witũ, atĩ tondũ ũkĩrora ligi ya Qatar, warora mbĩtĩka yao ya mbere na ũrĩa mathakire, ũcoke ũrore ũrĩa Olunga aramaigĩrĩra kũrĩa, nĩ ũkũ notice nĩkĩ kĩratũma Olunga ende gũikara kũrĩa. Tondũ ligi ya Qatar ũngĩringithania ligi ya kũu no ringithanie ligi ya English Premier League rĩ, nĩ ũkuona hena Hena ũtiganu hena mwanya mũnene mũno. Na no ndagwetire ũguo rĩrĩa ndarĩ harĩa mũico, rĩrĩa ndakwĩraga atĩ tũtirauga atĩ Olunga ndarathaka wega. Olunga nĩ arathaka wega. He's a top striker ta Kenya. No ũngĩrora ũrĩa aramagũtha kũrĩa rĩ, atĩ o game arathiĩ akagũtha hat-trick, akagũtha hat-trick, akagũtha hat-trick, nĩ ũkwenda wĩyũrie ciũria ũhoro wa no mũthako wao ũrĩa ũhana. Koguo ona tukiuga atĩ no mathake wegega rĩ, ti kuga atĩ nĩ makinyĩte level. Yeah? Ũrĩa tũngĩrora nĩ atĩ tũrore history. Atĩ history ithiaga kwanja na host nation arĩa maratuĩka nĩo marũgamĩrĩire World Cup, timu icio ciao nĩ cikoragwo cina mena ũrũme wĩho, makoragwo na kaũrũme keho. Yeah? Tondũ ũngĩririkana nginya South Korea mathire yarĩ 2002, mathire nginya semifinals, yeah, rĩrĩa marĩ hosts. Koguo Qatar ona makĩingĩra ngarangano ĩno mena Senegal rĩ, nĩ megũka mena kaũrũme keho. Gũkũ nĩ gwitũ. Senegal mangĩaga kũ-improve mwena wa finishing, nĩ mekũgũthwo, kana ĩ magũthwo kamwe 1-0, kana yume 0-0 draw, na yauma draw Senegal menja. Senegal meja. Tondũ Ecuador ndiona ũrĩa mekuohera Senegal. Matikona twĩna Mendy harĩa. Aca, Mendy bao ya kerĩ nĩwarikana ũrĩa arabungirwo. Atĩrĩrĩ, Hihi ũrĩa tũkoretwo tũgĩthaka kĩrabu-inĩ rĩ, nĩguo maratwarire nginya bũrũri-inĩ. Mendy ũririkane nĩ akoretwo ega flop hanini, nĩ flopĩte kuma rĩrĩa Chelsea yahanĩte yambia kũgĩa ma ish ish. Mendy nĩ aflopire. Hihi nĩ ĩraka nĩ ĩramũ affect kana hihi? Ya, ngwĩciria ta mũthaki, ngwĩciria ta mũthaki maũndũ mamwe no makorwo magĩkũ affect. O ta ũrĩa na ithuĩ nĩ ũrĩ wĩra-inĩ harĩ maũndũ mangĩkorwo magĩkũ affect mũthenya rĩrĩa waingĩra obici. So no hau no ũkorwo hena ũma ĩho. No ningĩ coke o ũrĩa wauga ũrore kwanja kuma Graham Potter aingĩre Chelsea. Mendy ndatuĩkĩte Ndakoretwo biũ. Ndakoretwo e number 1. So factors icio ũngĩrora maũndũ macio no makorwo nĩmo maramũ affect. No ũkarigwo atĩrĩrĩ, Mendy kũnyita rĩ, no kũnyita. No no nginya gũkorwo nĩwe wĩho, nĩwe harĩa number 1 choice. Ona kuona kuma ũrĩa Potter ũyũ cio Graham Potter rĩ, Mendy ũngĩririkana rĩrĩa AFCON yathirire nĩ atugirwo. Na acoka kĩrabu-inĩ gĩa Chelsea rĩ, hau nĩho ambĩrĩrie kĩrĩa nĩ ambĩrĩrie tu ish ish. Ngwĩciria ĩno sawa. Ngwĩciria ũhoro wa AFCON rĩ, no amũkuire atĩrĩrĩ, haya anga nĩ ndathiĩ AFCON na ndaho na nda na nda na ndatugwo kagũthiaga atĩa. Hau nĩho Mendy ambĩrĩrie gũkorwo flop. Harĩ niĩ ingiuga flop ĩyo yũkĩte kuma pre-season. Tondũ nginya kuma Africa AFCON, Cup of Nations, nginya nĩ athakire wega. Niĩ ingĩrora kuma harĩa andũ nĩ athakire wega. No kuma pre-season ngwĩciria hau nĩho maũndũ macenjetie. So and then ũcoke ũrore rĩu kocha mwerũ nĩ agĩũka, kocha mwerũ nĩ amũikia bench. So wĩ ta mũthaki ona nĩ ũkwanjia kwĩyũria ciũria, game yakwa ĩthiĩte thĩ, maũndũ ta macio. Tũtokorwo ndarĩ na confidence ĩrĩa yagĩrĩire ya gũta, tondũ kwanja ta bao ĩyo ya kerĩ, mahĩtia nĩ make 100%. Mahĩtia nĩ make 100%. Na nĩũrona rĩu ndũrenda kũbungwo nyingĩ tondũ nĩ hagũkinya handũ mũrore ũhoro wa goal difference. Goal difference ĩni nĩwona. So nĩwona hau already nduĩka nĩekũhota kwĩrũgamia wega, ariganĩrwo game ĩyo ya mbere, especially bao ya kerĩ, ariganĩrwo amenye nĩ aingĩra game njerũ, koguo rĩu rĩ meciria make mothe magĩrĩirwo gũkorwo marĩ game-inĩ ĩno njerũ. Yes, noguo angĩhota gũthaka wega against Qatar. Group B rĩ, England kwa ihinda rĩrĩ mathakĩte ngarangano o ĩmwe tu. Nĩ matongoretie. Iran nao me ngarangano yao ya kerĩ, na ũririkane timu ya USA nĩ makorwo magĩtũngana na timu ya England. England nĩ makũ remain kana hihi tweterere gũkorwo. Nĩkĩo ndĩrauga group ĩyo rĩ, group ĩyo nĩ gũkorwo ĩna tũmaũndũ. Tũkwenda tũmĩrore tondũ nĩ gũkorwo ĩna maũndũ very interesting makuona hau. Iran onokorwo nĩ kũigĩrĩra ngũigagĩrĩra ndingĩigĩrĩra Iran. Iran mokire na haro. Mokire kuga tunalipua maripua ciothe. So nĩwona koguo kũngĩtuĩka atĩ ona mangiuma draw tuge US na England mume draw. Yeah. Umenye game ya mwisho ya Wales England ĩgakorwo ĩrĩ nditũ. Yeah. Tondũ England mena game ĩmwe mahotete maka draw ĩmwe. Nĩtiguo? Na Wales megũka hau mena draw ĩmwe. Koguo Wales megũkorwo magĩetha kĩ? Ũhotani. So nona koguo group ĩyo nĩ ĩgũkorwo ĩrĩ very interesting. Na ngũkuona USA. No ũkĩrora arĩa mekũ advance, reke tuge USA na Nĩ mũthenya wa ũmũthĩ reke ndũgame na Saka, reke ndũgame na Marcus Rashford, reke focus onakorwo ngĩrĩ na jezi ya Portugal, reke ndũgame tu na England. Acha nĩ gwĩtĩkĩria tondũ Portugal matirathaka ũmũthĩ, koguo no no ira no nginya tuongira ciũ onakorwo tũrathaka nĩ he handũ ngarangano by the way irakinya igagũtukania tondũ rĩu rĩ haha hena gĩtarũ kĩa Africa. We Africa, African is our business. Ũgoka mwena ũyũ ũngĩ kwĩna the goat, ũkarigwo rĩ the goat abo ũtigane nake. Nginya timu ciothe cia Africa cia cikioja rĩu cia ikioja rĩ nĩ twanjĩrĩire gwetha timu cia gũ-support. Group C rĩ ndĩrarĩ mwena wa Ghana. Group C rĩ ĩna surprising things. Saudi Arabia nĩ matongoretie. Saudi Arabia hena Poland, hena Mexico hakĩrĩ na Chicharito na hena Argentina. But thaa ici harĩa tũrũgamĩire mbĩtĩka ĩrĩa mathakĩte, Saudi Arabia nĩ matongoretie. Yes. Hau naho tondũ ndonire ũrĩa Mexico na Poland mathakire. Nĩ ngurubu ingĩ twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩrora tondũ arĩa megũthaka na Saudi Arabia next ngwĩciria nĩ Poland. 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 Arĩa megũkorwo magĩthaka na Saudi Arabia next megũkorwo magĩetha ũhotani na Poland onao nĩ mena Lewandowski na harĩa striking na kada ĩgwĩtwo Zielinski, hena kada ya Juventus ĩgwĩtwo Milik, harĩa harĩ mwena wa goal mena Chesney ũrĩa wa Juventus. Koguo as in ũngĩrora timu ĩyo rĩ, nĩ timu bado onao ĩna andũ mena igweta, but nĩ maremirwo nĩ kũbunga Mexico. Lewandowski nĩ aremirwo nĩ kũbunga nginya penalty, right? So nĩ mangĩhota gũcenjia game ĩyo o hanini mũno, rĩu mahote kũ supply strikers, tondũ Lewandowski na Zielinski nĩ strikers ega mũno. Mangĩhota rĩu kũma supply na mũbira, no wone Saudi Arabia makĩremererwo. But Saudi Arabia nĩo matigũka nao mena no hũthũ, tondũ nĩ maramenya mahota mũthako ũngĩ ũmwe ũguo nĩ maingĩra second round. So again nĩ ũkũ depend na ũrĩa mekũhota kũ penetrate defense ya Saudi Arabia, tondũ Saudi Arabia ngwĩciria megũikia andũ atandatũ kũrĩa thutha mathake na midfield ya andũ hihi na mekĩre striker ũmwe. Ngarangano ici cia World Cup hihi saa ingine andũ maratinda makiuga mapema ndo best, hihi nĩ apply mũno kana the game is still kama kana the league is still too young? No, it's still too young. It's still too young. Tondũ tutiugĩte Argentina nĩ marainuka, tutiugĩte Germany nĩ marainuka, tutiugĩte Saudi Arabia nĩ mara proceed. Ona tũtirĩ turauga Senegal nĩ ahote. Bas, nona. So it is still too young. But kulingana tukirikia second round rĩu timu ciothe ikorwo nĩ ciathaka game igĩrĩ igĩrĩ, hau nĩho tũkũhota kũrora ũrĩa rĩu ngurubu ciambia kwĩbanga, kwĩyarĩra. Argentina muthakire wao hihi nĩ ũrona ta magũkinya he andũ marathiĩ? Yeah, Argentina nĩ marathiĩ handũ. Ĩkĩngwĩre Argentina na Germany ũrĩa ndakwĩra marĩtwo nĩ kĩũndũ kĩmwe peke yake, overconfidence. And mahota gũcenjia ũguo, tondũ ti kuga atĩ Germany matingĩhota gũthaka. Germany makoretwo marĩ very consistent. Nĩ makoretwo mahotete mbĩkĩrĩa, nĩ mahotete World Cup. Ĩni, makoretwo marĩ very consistent. Argentina, yes, consistency yao ĩkoragwo ya gũkinya quarter finals na semis maraikio, but onao makoragwo marĩ very consistent. Koguo na nginya athaki arĩa na mũthako wao rĩu South Americans mathakaga very beautiful. Ti mũbira ũrĩa wa ku gũikia kuma gũikia kuma, marahota gwĩka tũ short passes na nĩrona nĩguo Argentina marathaka. Wanja second half magũthwo bao ya kerĩ nĩ magĩrĩirie mũno kwanja gwĩkĩra pressure na ũrĩa tu arĩa merutĩire ko tũrakwo ũmũthĩ tũrakwĩrĩra kĩharo merutĩire gĩthemba kĩu, but pressure ĩrĩa makoretwo mahe Saudi Arabia nĩ nene mũno, tondũ mena striking njega mũno. Midfield onayo nĩ midfield thaka mũno. Koguo Argentina ndingiuga atĩ menja na for sure nĩ mekũ proceed. Group D, defending champions nĩo magĩtongoretie France, magabuatwo nĩ Tunisia, ĩyo ĩngĩ nĩ Denmark na Australia. France rĩ mara nĩ marakati ndagĩka ya mũico mũno, ndagĩka cia mũico nĩcio France marakati mũno. Umenye France ũrĩa mangĩthaka ingĩhota kwarĩrĩria ũhoro wa mentality, megũthaka makĩmenyaga tũtirĩ na athaki aitũ arĩega. Na hau no wone nĩ ta kaũndũ kangĩhota kũmateithia mahote gwĩciria atĩrĩrĩ tũgũthaka atĩa ta timu, na nĩguo ngugaga tũkĩanjia tũtige kũrora mũthaki ũmwe peke yake. Na nokĩo gĩtũmi nginya Cristiano mataiguithania na Ten Hag, tondũ timu yakwa ndirarora mũthaki ũmwe peke yake, ndĩna athaki angĩ, ndĩna athaki angĩ 10. Koguo ndingiuga atĩ strategy yakwa rĩ nĩ harĩ gũkũrora we peke yako. So tũkoragia ũhoro wa France. Tũkoragia ũhoro wa France. So France nĩ mekũingĩra rĩu mena mentality, tondũ Kante ndarĩ ho, na nĩo mateithagia mũno harĩ defensive midfield. Na Kante thaa ici by the way, ũkĩrora record yake thaa ici kĩ afya ahana atĩa? Nĩ Kante atagĩthakĩte hakuhĩ mĩeri igana ũna. So Kante ndũngiuga atĩ harĩ contribution nene angĩka, ona ndigwĩciria ndathaka nginya World Cup ĩno. Ndathaka ndarĩko. Ndathaka, ĩni. Benzema nake nĩ ainũkire. Ĩ Benzema nake nĩ Nĩwe araine. top scorer wao. Ballon d'Or winner. Yeah. So nĩ mũkũingĩra hau mwĩna mentality ya atĩ mũrigo wothe tũtikũnengera Giroud. Yeah. Ona ithuĩ nĩtũkũgeria gwĩka atĩa? Kũrehe. Kũbunga. Yeah. So no mathakĩte na mentality ta ĩyo, ngwĩciria ĩyo nĩyo ĩkũmateithia mahote nginya gũthiĩ makĩria ma ũrĩa andũ aingĩ mareciria atĩ no makinye nĩ ũndũ wa kwaga athaki ao arĩa star. So France onao no njuge acio matirĩ hatĩka-inĩ, acio nĩmekũhota gũproceed. Bũrũri wa Tunisia. Yes. Maugire ĩyo ndĩrĩ Africa, maugire Tunisia. Nĩhe gathombo na maugire. Niĩ ndĩrera andũ marore timu ciothe ithano cia Africa. Yeah, but Tunisia ndingiuga ndĩna matumaini mũno na Tunisia no tika mahotire kuoya ka-draw na Denmark. Game ĩyo ndiahotire kũmĩona biũ tondũ ndarĩ na handũ ndarĩ, so but kũringana na ũrĩa ndonire highlights, matiarĩ na chance atĩ Nĩ ũguo ya gũkorwo- ya kuga atĩ nĩ kuga atĩ aya marĩ hakuhĩ kũbunga. So Tunisia no njuge acio no makorwo marĩ hatĩka-inĩ. Ngurubu ĩyo tũmĩnengere Denmark na Denmark na France. Group A kwĩna Spain, kwĩna Japan, kwĩna Germany na kwĩna Costa Rica. Costa Rica aja? Gũtirĩ mũndũ expectaga Japan. Costa Rica aja? No mambie ũguo. Ĩĩ, gũtirĩ mũndũ expectaga Japan. Gũtirĩ No mũndũ manjũ. expectaga. No ningĩ rĩ, andũ nĩ makoragwo mairĩte mũno Japan, but Japan nĩ makoragwo na game njega mũno. Na speed. Ĩni na ũkĩrora nginya Spain ũrĩa marathaka, Spain nao nĩ game ĩyo ya speed na short passes, right? Twĩtaga tiki-taka. Yeah? Na nikĩo ndauga twambe tweherie Costa Rica tondũ Costa Rica acio matirĩ ho. Meho no nĩ ta matarĩ ho. Au, no, harĩ mbaũ ũngĩbungwo na ũrigwo kaĩ andũ aya me serious mokire gũthaka. Yeah? So nĩ maraheanire mbaũ ingĩ very useless against Spain, eh? So group E nayo nĩ ĩngĩ very interesting tondũ Germany tikuga atĩ nĩtwamaikia nja. Tũtwamaikia nja. Yeah? So Germany nĩ megũcoka na moke na mentality ya revenge. Yeah? Japan noni ũrĩa marathakire second half. Wega biũ. Wega mũno, ona nginya kwaga gũbungwo na gũtuĩka Germany nĩ mateire chances ingĩ iria tũngĩta silly mistakes, eh? Nĩ magĩrire mũno nginya defense, right? And then Spain, Spain matiragĩthaka wega mũno. Matiragĩthaka wega mũno. Nĩ twamenya timu ĩrĩa ũrasupport, nĩ twamenya timu yaku ya timu ya Spain yakinya last of kĩrĩa last of 16, nĩ tũramenya with Spain. Hau rĩ, Spain marathaka wega mũno. No kĩndũ kĩmwe Tũmwana tũu kĩangenire- rĩ, tũmwana tũu twa Spain, eh? Kĩndũ kĩmwe kĩangenire na Japan rĩ, andũ acio andũ no makũherithie kwanja, especially mangĩkorwo mangĩthaka na timu ta Argentina. Ũririkane mũndũ ta Messi nĩendete mũbira wa kahora. Messi nĩendete endete kamũbira gake ũguo rĩu ta Spain, I mean na Japan mangĩcemania na Argentina, nĩ possibility yake gũcindwo nĩ ĩrĩkũ? Yes. Koguo na ngĩkwĩra ũhoro wa kũrora kĩrĩa ĩtagwo pressure ĩyo, pressure ĩyo, ya kũrehe, especially tuge second half, either ũkorwo maybe timu nĩ ĩnogete na ndĩrahota gũthaka wega, rĩu mũngĩhota kũrehe pressure ta ĩyo, rĩu no wone nginya rĩu harĩ na opportunities tuge rĩu cia underdogs kana aya mataroneka ta mangĩbunga kana kũhota makĩhota, tondũ ũguo nĩguo Japan mathaka, ũguo noguo Saudi Arabia mathaka. Yeah? As in second half nĩguo mahotete kũbunga bao cio igĩrĩ for both teams. Tũkĩrora timu ya Germany rĩ, hihi no tuge nĩ mena ka relaxation keho? Yes, hau biũ biũ ngĩtĩkania nawe. Yeah. Tondũ hana striking mena Muller. Yeah? Thomas Muller. Na mena Gundogan. Yeah? Tũmwana. Acio nĩ andũ aritũ, nĩ andũ aritũ, nĩ andũ aritũ. Nona. So Ũguo ũrauga atĩ timu ingĩhota gũka na a very fast game na nĩ intensity ĩkorwo ĩ very fast, tuge mfululizo wa kĩndũ ta ndagĩka 30 ũguo rĩ, nĩ mekũnoga, nĩ mekũnoga. Koguo ũrĩa Germany marathaka, ngwĩciria nĩ mekwenda marore in terms of creativity yao, tondũ kamwana karĩa ke mwena wa right, Rome, kena runs njega mũno cia kũingĩra mwena wa right. Nĩ wa left, sorry, cia kũingĩra mwena wa left, yeah. Na gũkũ nakuo Gnabry, Gnabry nake ena gũkũ mwena wa right angĩkorwo ndihĩtĩtie. Gnabry right. Ĩni, yeah. So mangĩhota rĩu kũ-utilize rĩu tũmwana ta tũu rĩ, harĩa rĩu striking, mamenye ũrĩa mekũhota rĩu gwĩbanga rĩ, no makorwo rĩu makĩ overcome rĩu tuge ta angĩkorwo nĩ first game maraheo. So I think no gũcenjia tactics hanini, yeah, mage gũkorwo matirathaka through the mid, ona harĩa gatagatĩ magerie maybe wing attacks hanini. Group F twina Belgium, twina Croatia, nĩguo, twina Morocco, twina Canada. Belgium twambie nao. Nĩkĩ hihi tu expect team ta Belgium makĩingĩra nĩ magũkorwo magĩbunga mũno, nĩ magũkorwo na bao nyingĩ, kana hihi nĩo magũkorwo ĩgũkorwo ĩ leading team? Nĩguo. Kana World Cup ĩno hihi nĩ ĩrathiĩ ĩkaritũha? Belgium ona niĩ nĩ nda-expecta game ĩyo ya Canada nĩ kũingĩra hau first half ĩgĩthira mena bao igĩrĩ, maybe second half mena ya gatatũ, minimum 3-0 kana 3-1. But ũngĩrora ũrĩa marathakĩirwo nĩ Canada, yeah, no ũkorwo na tashwishi kana Belgium nĩ megũkorwo magĩthiĩ handũ. Na ũririkane harĩ ũrĩa maugaga na gũkĩgotwo timu ya Belgium mametaga, maugaga the golden era, kana athaki arĩa athure a kĩmera gĩkĩ, yeah? Na nĩ makoretwo na mĩeke ya gũkorwo makĩoya ngerenwa, either Euros kana World Cup, tondũ ngwĩciria ĩno nĩ World Cup ya gatatũ marathaka gakurubu kau gothe, De Bruyne, Lukaku, Witsel, acio othe tũtikũmagweta othe. No nĩ hakinyaga handũ ũkona Belgium nĩ metĩkia mũno. Aca, no ti gwĩtĩkia mũno, harĩ kaũndũ kagĩte na ndũngĩmenya nĩkĩ. No okorwo no ũreherwo irio ũigue irio ici harĩ kĩndũ iraga, harĩ kĩndũ iraga, no ndingĩkwĩra nĩkĩ ciagĩte, tondũ ũrĩa marathakĩirwo nĩ Canada, ona niĩ nĩ ndĩramakire mũno. Ona ngĩsupportaga Canada game-inĩ ĩyo, ndaugire kendore nginya mũbira ũthire, nĩ ũndũ wa nginya ũrĩa Canada marathaka very beautiful football. No arora aya andũ aya mena De Bruyne ĩ, korwo nĩ ũkuga atĩ De Bruyne nĩwe ũkũmanengera pasi iria tuonaga agĩthaka kũrĩa Manchester rĩ, akĩrigwo atĩrĩrĩ, nĩkĩ mũrahahithia ũũ nĩ tũmwana? So Belgium no njuge kinyua nĩ game ya kerĩ before ngoretwo na matua. Ũguo kĩrĩa nyingĩ rĩ, timu nyingĩ thaa ici rĩ, tũgũkorwo tũgĩcijudge yes na mbĩtĩka ya kerĩ. Ya kerĩ, yes. Ũrĩa megũthaka mbĩtĩka ya kerĩ nĩguo tũkuona kana biũ biũ mena mweke kana mena, tondũ group B, no Iran nĩ magũtha Wales, yeah, something very unexpected. So reke tuone mbĩtĩka cia kerĩ tumenye nĩ atĩa. Mũrari wa Mũthingi TV, tũgathiĩ na mbere kũrũnga aciĩgiĩ World Cup, na ndiũĩ we agĩkorwo agĩsupport timu ĩrĩkũ. Na nĩ ndĩramwĩrire, by the way, we are Africans and Africa is our business. Ũkĩrai tũ support timu icio. Twaranĩrie kana tũthiĩ na mbere kwaranĩria kũ mwena wa Facebook nĩ Mũthingi TV, mwena wakwa nĩ wa Mbũi Njaũ. Ũkorwo ũkĩnjĩra we ũra support timu ĩrĩkũ, kana hihi nĩ timu ĩrĩkũ ĩragĩkorwo ĩgĩgũkenia. Na ngarangano ici ũririkane cigũthira mweri ũkĩte, nĩgetha tũkorwo tũgĩtuga kana hihi tũkorwo tũgĩtuga mũhotani wa mbĩtĩka ici. No kwa ihinda rĩrĩ rĩ, tũragĩkorwo tũkĩrora ngurubu nĩ atĩa gũikarĩte, kana hihi nĩ timu ĩrĩkũ ĩragĩkorirwo ĩgĩka wega, nĩ timu ĩrĩkũ ĩragĩkorirwo ĩgĩcamba, na timu nyingĩ nene nĩ iragĩkorirwo ikĩonania atĩ o hatirĩ ũndũ matigĩtie, kana hihi ngarangano ya mbere kana maragĩtuonirie aingĩ ao nĩ ta matarĩ, kana hihi nĩ ta matarĩ sure, kana hihi Maraingĩra kĩharo na overconfidence na ngaraka na hihi ũrĩa ngũkoretwo ndakwĩra. Mbĩtĩka ya mbere ĩrarĩ gatagatĩ ga timu ya Qatar na timu ya Ecuador, na harĩa timu ya Qatar aronio nganga mbute nĩ timu ya Ecuador harĩa marakĩhũrirwo bao 2 maremwo gwĩtetera. Na ngũririkanie macambĩki ma timu ya Qatar rĩrĩa monire timu yao nĩ yambia kuonũrwo mamenyire aha ithuĩ tũtirĩ ho. Na timu ya Argentina Messi arakĩrwo nĩ hĩndĩ arakĩrwo ngarangano ici nĩ citũ ithuothe, nĩkĩo ciretwo ngarangano cia World Cup. Twaranĩrie mwena wa Facebook nĩ Mũthingi TV, mwena wakwa nĩ wa Mbui Njaũ. Ũkorwo ũkĩnjĩra werĩ maoni maku megiĩ ngarangano ici cia World Cup mahana atĩa. Na rĩu twambe tũhũmũke, nĩ tũgũkorwo tũgĩcokereria na mangĩ maingĩ megiĩ ngarangano ici cia World Cup na hihi na bũrũri wa Qatar. Kwagĩa mairia o mũthenya. Nyitanĩra na ithuĩ mohoro-inĩ mathuthurie, mathũrime na makinyanĩru kuma kaunti ciothe 47 gũkũ bũrũri-inĩ oro hamwe na nja ya bũrũri, tukĩmũmenyithia ciĩgiĩ ũteti. Congratulations on your election. Ũrĩmi, biashara, mathako na mangĩ maingĩ. Nyitanĩra na niĩ Wangari wa Njoroge na niĩ Kariũki wa Nduati, tũgĩkũmenyithia marĩa marakunũka mohoro-inĩ ma Mũthingi TV, kĩhumo gĩa gũtherema. The Healing Jesus campaign is coming to Kenya. Join evangelist Dag Heward-Mills as he preaches the gospel of salvation with miracles, signs and wonders. The campaign will be held in 2 towns, Thika on the 29th of November to the 1st of December and Nyeri from the 2nd to 4th of December at 4 p.m. each night. There will also be a dynamic gathering for pastors dubbed Identifying Dangerous Enemies Conference during the mornings of the Thika campaign from the 29th of November to the 1st of December. In addition, there will be a pastors conference on the 3rd of December, which is the second day of the Nyeri campaign. For more information and registration, please call the numbers on the screen. +254 792 123 789 or +254 724 049 619. You can also visit the website ideckenya.org. Kenya will never be the same again after this encounter with the Anointed and his anointing through the Healing Jesus campaign. We will see you there. Welcome. You're watching Look Up TV. On this show, where we invite masters, captains of industry. It's all about working in teams. Customers are happy. It's a good month. The markets are good. I mean, those are very exciting moments. Ladies and gentlemen who tell us where and how to find money and put money in our pockets and how to go about doing business in the best possible way. For me, I'm not serving myself. I'm serving community. Mũroreri wa Mũthingi TV nĩ twagĩkorwo tũgĩcokereria na gũkũ nĩ kana hihi ĩno nĩ metameta ya mathako nĩ Getka Wambui wa Njaũ kana wa Nyendo kanjĩta The Sports Girl na ikĩrĩka-inĩ rĩrĩ rĩa kerĩ tũkwaragĩrĩria ciĩgiĩ World Cup na ndiumanyika tondũ ndĩna mũndũ wĩ kana hihi wĩna ũgĩ wĩgiĩ ngarangano ici cia World Cup na harĩa tũkwaragĩrĩria kana hihi tũkũroraga ũrĩa mbĩtĩka cigĩikarĩte mwena wa Qatar mũgĩtũtanakorwo twehera rĩ tuma ũhoro wa group stages na harĩa twakiuga timu ya Belgium hihi nĩ mahana ta makomereire tũgĩthiĩ group ĩno ĩngĩ kana hihi tũkĩrũga group G kwĩna timu ya Brazil, kwĩna Switzerland, kwĩna Cameroon na kwĩna Serbia. Tutigane na timu ici ingĩ ciothe twambe tũrore Brazil. No ramenya. Twambe tũrore Brazil. No ramenya kũrĩa mũrathiĩ. Ĩno nĩ bao ya kerĩ. Ai. Eh? Na mũrauna nĩma. Ĩno nĩ bao ya kerĩ. Eh? Kũu ti kuo. So, ndiũĩ kana tuge kana football is back in Brazil. Eh? Inyuothe mwena inyuothe mwena rĩrĩ inyuothe mwena kĩndũ gĩgwĩtwo peer pressure. Ti peer pressure. No nginya nĩ ũkũrora ũrĩa timu irathaka na mũthakĩre wao. So anyway, Brazil, yes, Brazil nĩ tũkũmenya nĩ megũkorwo makĩingĩra round ya kerĩ, group ya kerĩ, but Brazil mathaka wega as expected. Haha hangĩ ha Switzerland, Cameroon na Serbia. Na Serbia hau nĩho twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩrora. Hau nĩho twagĩrĩirwo gũkorwo na focus. Cameroon onao. Cameroon onao nĩ marangenia ũrĩa marathaka. Cameroon they are playing very good football. No thĩna ũrĩa ũmwe, mũrimũ ũrĩa ũmwe na timu citũ cia Africa finishing. Finishing. Yeah? Tondũ first half ya game ya Switzerland first half igĩrarĩ 2-0 Cameroon. Yeah. So Cameroon nĩ mekwenda marore mũno ũhoro wa striking. Tuone ũrĩa tũngĩhota we finish the good play ĩrĩa ĩrathakwo tondũ mena mũthako mũthaka. Right? Then mwena wa Serbia na Switzerland kĩnjuge game ĩyo rĩrĩa ĩgoka gũthakwo kana tũkĩrora timu ciothe igĩrĩ no kiuge atĩ Switzerland no makorwo mena ka chance ka opportunity koguo harĩ ngurubu ĩyo kũringana na game ici cia mbere ũrĩa ndakwĩra no nginya twore mbĩtĩka cia kerĩ iria megũthaka tũmenye nĩ atĩa no ũngĩrora ĩno ya mbere Cameroon nĩ macenjie finishing tũingĩre round ya kerĩ na Brazil. Atĩrĩrĩ ũguo timu ya Africa thaa ici group stages iria ciothe tũkĩhĩtũkĩire rĩ hatirĩ timu ya Africa ndĩraigua mũndũ akiuga aya twĩna kakĩrĩa kwĩna kamweneni aya no menye acio nĩo marĩ the best ũguo harĩ niĩ already nĩ ndorete Cameroon na Senegal tondũ Senegal mangĩhota tuge kũhota mbĩtĩka ya ũmũthĩ na Qatar Senegal me sawa me position njega ya kũrĩa tondũ rĩu rĩ mathaka na Ecuador ũrĩa mekwenda gwĩka rĩ no gwetha draw peke yake na maingĩre round ya kerĩ. So Cameroon na Senegal tondũ no nginya ũrore generally ũrĩa timu ĩyo ĩbangĩtwo yeah? Na intensity ya mũbira ĩrĩa menayo na nĩkĩo ndĩrauga Cameroon nĩ marangenirie mũno na ũrĩa marathaka. So the two African coaches okay ale acio tondũ othe a Africa nĩ mena African coach. African coaches yeah, othe but kĩnjuge Rigobert Song na Aliou Cisse mena wĩra ndĩmanyitĩre ũguo njuge tũingĩre round 2 tũingĩre round 2 Group H tuna Portugal, tuna South Korea, tuna Uruguay na tuna Ghana. Portugal the goat nende goat nĩkĩ goat ena focus nene mũno World Cup ĩno ena focus na nĩ ũndũ wa the goat nĩ arateithĩrĩrio kidogo nĩ ũndũ wa rĩtwa rĩake ndĩronire nĩ maramũneire atĩ man of the match. No wagĩrĩirwo kũnjĩra tondũ ũkĩrĩ wa Portugal ta njĩra nĩ kũrigwo atĩrĩrĩ aranĩirwo man of the match nĩ gũtuĩka manager kana aratwĩire aranĩirwo ndiũĩ nĩkĩ kĩratũmire no sawa rĩu Portugal as a team ona mena mweke mena mweke no ũrĩa marateng'eririo nĩ Ghana as well no ũkorwo na question mark kana ciũria cigana na cia kũũria atĩ Mangĩhota mangĩthaka na marathaka na timu icio ingĩ igĩrĩ nĩ irĩkũ? Icio igĩrĩ nĩ irĩkũ? Tondũ kwĩna Portugal, Ghana na kwĩna kĩrĩa, kwĩna timu ya kwĩna South Korea na kwĩna Uruguay na Uruguay. Yeah. So I think especially Uruguay, Uruguay no matindike. Yeah. Na tũngĩrora South Korea na Japan nĩ megũkorwo magĩthaka the same mentality. Nĩ mũbira wa kũhutia ũthiĩte na ihenya. So our goat na nĩ twakĩona mĩaka ndĩramwĩtĩkĩria rĩ, nĩ ekũhota gwĩteng'erania nao. Tũkĩrĩkĩrĩria Netherlands, Ecuador, ihenya. Netherlands, Ecuador. Netherlands. Yeah. Aya, England, USA. Tupatane kwa debe. Marani wakwa Muthingi TV iyo ucio amwe mundu gwitwo Mwangi na no akĩigua nĩ akĩrega gũthiĩ na mundu gwĩtwo Makaza Rashford na njuge nĩ ngatho mũno nĩ gũthiĩ na mbere gũtwarithania na ithuĩ twaranĩrie mwena wa Facebook nĩ Muthingi TV, mwena wakwa nĩ wa Mbui Njaũ. Twambe twĩkĩrie hanini tũcoke ikereka-inĩ rĩu rĩngĩ icio ciuma cia Qatar rĩu tũcoke bũrũri-inĩ wa Kenya. Murari wa Muthingi TV anga mugeni nderagwo kwaheri oro uguo. Mwangi nĩ ngũregete gume rĩu rĩ kũringagwo atĩrĩrĩ karĩ kũingatwo ndĩraingatwo ndingĩgeria ũgĩra mwĩroreri ũhoro. Aca ona ngĩkwĩgĩra mwĩroreri ũhoro anga kĩũria kĩmwe kĩa mũico kĩrĩa ndĩnakĩo harĩ tondũ no ciũria ũranjũria kĩũria kĩmwe ũrauga Africa is a business. We are Africans and Africa is our business. So timu ya jazi ya Portugal ĩrekĩra nĩkĩ kĩu nĩ gũcokia. So thengi mũno Wambui nĩ ũkĩnjĩta o rĩngĩ na nĩguo ngĩnyitane na mwĩroreri witũ wa Muthingi TV o ta ũrĩa ndakĩugĩte hĩndĩ ĩyo ĩngĩ kũrĩa mtandao-inĩ Mwangi Sami, Instagram guothe, Facebook rĩtwa no rĩu guothe magũcarie nĩ ngatho. Ĩni na ingĩenda gwĩtwo rĩngĩ nĩ nyũmũ ũkiuga. No nginya Amũrari wa Muthingi TV ngũregete mũndũ ũgwĩtwo Mwangi a sign out. Na ũguo nĩguo maũndũ magagĩkorwo kana hihi ũguo nĩguo bũrũri wa Qatar ũregariũra. Tũcemanie kĩreka-inĩ rĩu rĩngĩ twarĩrie ũhoro wĩgiĩ bũrũri wa Kenya na ngarangano cia bũrũri ũyũ wa Kenya. Kuona atĩ nĩ ngũharĩrĩirie ageni angĩ arĩa tũgũkorwo tũkĩaria o ciĩgiĩ mũbira wa kagi, kuona atĩ mbĩtĩka cia kagi kana mũbira wa magũrũ nĩ ũcokereirie. Twambe tũhũmũke no nĩ tũracokereria. Welcome. You're watching Look Up TV. On this show, where we invite masters, captains of industry. It's all about working in teams. Customers are happy. It's a good month. The markets are good. I mean, those are very exciting moments. Ladies and gentlemen, who tell us where and how to find money and put money in our pockets and how to go about doing business in the best possible way. For me, I'm not serving myself. I'm serving community. Kwagĩa mairia o mũthenya Nyitanĩra na ithuĩ mohoro-inĩ mathuthurie, mathũrime na makinyanĩru. Kuma kaunti ciothe 47 gũkũ bũrũri-inĩ oro hamwe na nja ya bũrũri. Tukĩmũmenyithia ciĩgiĩ ũteti. Congratulations on your election. Ũrĩmi, biashara, mathako na mangĩ maingĩ. Nyitanĩra na niĩ Wangari wa Njoroge na niĩ Kariuki wa Nduati, tũgĩkũmenyithia marĩa marakunũka mohoro-inĩ ma Mũthingi TV, kĩhumo gĩa gũtherema. Welcome. You're watching Look Up TV. On this show, where we invite masters, captains of industry. It's all about working in teams. Customers are happy. It's a good month. The markets are good. I mean, those are very exciting moments. Ladies and gentlemen, tell us where and how to find money and put money in our pockets and how to go about doing business in the best possible way. For me, I'm not serving myself. I'm serving community. Kwagĩa mairia o mũthenya. Nyitanĩra na ithuĩ mohoro-inĩ mathuthurie, mathũrime na makinyanĩru. Kuma kaunti ciothe 47 gũkũ bũrũri-inĩ oro hamwe na nja ya bũrũri. Tukĩmũmenyithia ciĩgiĩ ũteti. Congratulations on your election. Ũrĩmi, biashara, mathako na mangĩ maingĩ. Nyitanĩra na niĩ Wangari wa Njoroge na niĩ Kariuki wa Nduati, tũgĩkũmenyithia marĩa marakunũka mohoro-inĩ ma Mũthingi TV, kĩhumo gĩa gũtherema. Kwagĩa mairia o mũthenya. Nyitanĩra na ithuĩ mohoro-inĩ mathuthurie, mathũrime na makinyanĩru. Kuma kaunti ciothe 47 gũkũ bũrũri-inĩ oro hamwe na nja ya bũrũri. Tukĩmũmenyithia ciĩgiĩ ũteti. Congratulations on your election. Ũrĩmi, biashara, mathako na mangĩ maingĩ. Nyitanĩra na niĩ Wangari wa Njoroge na niĩ Kariuki wa Nduati, tũgĩkũmenyithia marĩa marakunũka mohoro-inĩ ma Mũthingi TV, kĩhumo gĩa gũtherema. Welcome. You're watching Look Up TV. On this show, where we invite masters, captains of industry. It's all about working in teams. Customers are happy. It's a good month. The markets are good. I mean, those are very exciting moments. Ladies and gentlemen, tell us where and how to find money and put money in our pockets and how to go about doing business in the best possible way. For me, I'm not serving myself. I'm serving community. Mũroreri wa Mũthingi TV nĩ twacokereria arĩ kĩrĩka-inĩ rĩa gatatũ rĩrĩa ndagũkorwo ngĩgĩkwĩra tũkwaria ciĩgiĩ mbĩtĩka cia gũkũ bũrũri-inĩ na mũno mũno tũkũrora ciĩgiĩ mbĩtĩka cia Division 1 na ũmũthĩ ngĩrĩ na athaki magĩkoragwo makĩnyita itemi ngarangano-inĩ icio kuma timu-inĩ ya Githunguri Seniors. Githunguri Seniors ĩrĩ kaũntĩ-inĩ ya Kiambu arĩa magũkorwo magĩtwĩra meharĩrĩria mao kuona atĩ ngarangano ici nĩ citanyĩtwo gũkorwo cigĩcokereria wikendi ĩno ĩroka. Magũkorwo magĩtwĩra hihi maũndũ marĩa maikoretwo makĩgerera kuona atĩ gũtikoretwo na ngarangano kuma rĩrĩa kĩra kana hihi kĩama kĩrũgamagĩrĩra kaigĩ gĩa FIFA gĩagĩkorirwo agĩkanja mbĩtĩka-inĩ cia kana hihi gĩagĩkorirwo gĩgĩkanja mbĩtĩka cia bũrũri wa Kenya rĩrĩa ministry ya mathako yarĩ rungu wa kana yarĩ rungu wa Amina Mohamed. Akwa ihinda rĩrĩ itutara kana hihi tũtakũrĩa marĩgu mũno nĩ ngwenda gũkorwo ngĩkuonia athaki mena njũĩ cia athaki tondũ nyonaga athaki aingĩ mũno ama kana hihi a mabũrũri ma kũndũ kũrĩa igũrũ nĩo magĩkoragwo mena njuĩrĩ icio cia athaki. Nyambie na Manchester City. Gwĩte Manchester City. Aca njĩtwo rĩtwa rĩakwa. Wĩtagwo atĩa na wĩtagwo atĩa na na ũthakaga namba ĩrĩkũ kana hihi ũthakagĩra mwena ũrĩkũ? Aca njĩtagwo Jeff Mwangi, thakagĩra Githunguri Seniors na position yakwa ya mũbira thakaga midfield, attacking midfield. Ona maikĩrĩa on my center. Niĩ na niĩ njĩtagwo Edward Ndung'u, niĩ captain wa Githunguri Seniors, thakaga midfield. Wewe captain? Yeah. Au ni assistant? Ũrĩ assistant wakwa. Ũguo ndikanyihie kĩrĩa? Aca ndũkanyihie tondũ wa size. Nyambie na wewe ta assistant captain. Waingĩrire kĩrabu kĩa Githunguri Seniors mwaka ũrĩkũ na hihi journey yaku kana hihi thabarĩ yaku na Githunguri Seniors ĩkoretwo ĩhana atĩa? Ndaingĩrire Githunguri Seniors mwaka wa 2018 na journey ĩkoretwo ĩ njega. Twambirie na rigi ya county na tũgĩthiĩ ona mbere nginya thaa ici haha tũrĩ Division 2. So rĩu kuma 2018 na nginya thaa ici watuĩkire team kana hihi assistant captain mwaka ũrĩkũ? 2019. Ndambire ngĩthaka na team on 2018. Ngĩcoka ngĩperform wega, ngĩonekana wega na discipline yakwa ĩkĩndwara hau ndĩ. Njuke kwa mkubwa. Rĩu niĩ njikarĩte na kiongozi, rĩu niĩ ni captain haha. Haha ndũgoke na haha ndũgoke na ngobia ya captain. Haha nĩ niĩ captain. Ona ndona ndicenjetie cenjia. Waingĩrire timu ya Githunguri Seniors mwaka ũrĩkũ? Githunguri Seniors ndaingĩrire 2019 after harĩa ndakĩrĩ ngĩũka ngĩjoin Githunguri Seniors. Na since 2019 tukoretwo tũgĩthiani nao wega mũno until now twĩ Div 2 na bado tujafika mwisho no tũrathiĩ tũthiĩte biũ. Me I like that confidence. Yeah. Ate? Bado no tũraconga Div 2 tiho mũico witũ. Tũrenda gũkinya at least NSL. Watuĩkire team captain mwaka ũrĩkũ? Ĩno nĩ my second year ngũ captain team ĩno, so nĩ 2020. Rĩu wĩ ta captain na rĩ wĩra wa captain hihi he mũndũ aigua tu team captain eciragia tu team captain agoka agakwĩra wehera wethiĩ. Wĩra wa team captain nĩ ũrĩkũ? Ingiuga wĩra wa team captain ta kũ-assemble team hamwe. We no ũra bring heads ya players aku hamwe. Nĩwe wagĩrĩire kũmenya teammates aku mahana atĩa, nĩ kũrĩ arĩa hot tempered, nĩ kũrĩ arĩa mataragia bado. Rĩu wĩ ta captain wagĩrĩire kũmenya maũndũ ta maya ũkamarehe hamwe. Ndĩ hau ha hot tempered. Nĩ makũhũraga. Niĩ wahũra ona niĩ nĩ thomeire gĩtaichi hanini. Ai. Rĩu woka nĩ mbara ya guoko nĩ tũkuoyana. Bũrũri wa Kenya ũyũ nĩ akanio gũkorwo team captain tondũ ũkaigua team captain ũrenda kũhũra andũ. Team captain ndigwĩciria ũrahũra ũkauga nĩ sawa tu nĩ teammate wahũra. Ndwagĩrĩirwo gũkorwo wĩ mũnyonge. But I think ndĩrĩ yakinya hau atĩ no mahũre tondũ nĩ watu ma ni respectĩte mũno and again ngama respect mũno. So respect between us ĩkorwo ĩ very okay. Ndĩngĩkinya point ya kũrũa. Yes. So tondũ we wĩ captain nake nĩ assistant captain, relationship yanyu ĩkoragwo ĩhana atĩa? Mũtikoragwo na kũirana niĩ nĩ mũnini wa nĩ niĩ namba 2? Ndigwĩciria no tũkorwo tũkĩirana tondũ I can say ndĩ senior kũmũkĩra nginya kĩ age kidogo. So na e assistant wakwa. Ai. Ai. Tũrutĩra gĩba ai, ruta gĩbandĩ. Ndĩ senior nginya kũmũkĩra. Ndũkarore height. Ndiye gũkũnyihia. Rĩu ndĩngĩkinya point ĩyo atĩ ta rĩngĩ nĩ tũravutana. Na yakinya nĩ time ya responsibilities, kwĩna iria niĩ ngoragwo ndĩ nacio na iria kwĩna iria nacio bado. So kuna harĩa tũgũka tũ collide. Rĩu we wĩ ta assistant captain, wĩra waku mũnene mũno Gĩthũngũri Seniors ũkoragwo wĩ ũrĩkũ? Niĩ ndĩ ta assistant, ndĩ thutha wake. Niĩ ndĩmũteithagi na rĩrĩa atarĩ ho ĩ, nĩ nyitagĩrĩra harĩa. He kĩũria njũragia njuĩrĩ no nginya mũthaki akorwo na kĩrĩa? Ngwĩciria no ta ũrĩa ndũngĩkora mũndũ bank na gĩcuĩrĩ ta gĩkĩ. Ũguo no karia. Ndũngĩkora bank wĩna gĩcuĩrĩ ta gĩkĩ. Rĩu rĩ, team ya Gĩthũngũri Seniors rĩ, yambirie mwaka ũrĩkũ? Seniors yambirie 2018. But formally yarĩ na nĩguo nginya rĩtwa seniors rĩũke, ndũraigua seniors ta mũndũ mũkũrũ. So formally yambĩtie na andũ njuge akũrũ kidogo, tondũ yarĩ na Gĩthũngũri-inĩ kwarĩ na team yetagwo Fresher. So after Fresher yathirire rĩ, ma team arĩa ma player arĩa mathakagĩra Fresher nĩo mokire rĩu makĩ join hands, makĩambi gũform rĩu team ĩno Gĩthũngũri Seniors. Na since 2018 nĩ ĩkoretwo ĩgĩkũra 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 step by step. Acio makĩanjirie rĩ, some of them matirĩ hu matirĩ kuo rĩu, nĩ ithuĩ tũnyitĩrĩire. So ingiuga yambirie 2018, but formally yarĩ tarĩ Fresher. Transition ya kuma Fresher gũka nginya Gĩthũngũri Seniors rĩ, nĩ challenge, nĩ hihi nĩ moritũ marĩkũ magereirwo hau gatagatĩ-inĩ? Moritũ, ũritũ ũrĩa mũnene ingiuga nĩ finances, tondũ ũngĩgĩkora Fresher nĩ corporate, so he mbia iria yatũneaga, but seniors nĩ ĩno rĩu Gĩthũngũri Seniors nĩ community Nĩ ta based. timu njerũ. Nĩ community based, so unapata mbia iria ta rĩngĩ yambanjetagwo he Fresher, Gĩthũngũri Seniors ndĩrona. So nĩ hau tũra depend mũno na community for now. Ũkiuga nĩ community, ũkiuga nĩ community team rĩ, kwĩna andũ aingĩ matarage mataranyita ũhoro wa gũkorwo community team, tondũ no niĩ ta rĩu niĩ angĩkorwo ndiendete mũbira, ndaigua community team ngwĩciria nĩ atĩrĩrĩ, o mũndũ wothe Gĩthũngũri enda gũthaka seniors. Uga nĩ community team rĩ, nĩ kuga nĩ team ĩhana atĩa? Ngiuga community team ndĩramaanisha atĩrĩrĩ, team ĩho, yes, team ĩho, kwĩna arĩa maragĩthaka team-inĩ. Ngĩmaanisha community nĩ atĩ the society we are in nĩo maratũ support, kĩrĩa mararehe harĩa gate collection ĩrĩa twĩna games, angĩkorwo nĩ account itũ hena pay bill, kĩrĩa maraikia kĩgatũ support tũkahota kwendelea na ligi citũ. Arĩ kwa ihinda rĩrĩ Gĩthũngũri Seniors mũrathaka division 2? Sure. Ũguo nĩ kuga mũrathaka ngerenwa ya kana? Ya kana. Kuma Kenya Premier League, Retire. NSL, division 1, division 2, thabarĩ ĩyo ĩkoretwo ĩhana atĩa? Niĩ ngĩaria ĩ, gathabarĩ kau ti kahũthũ, ti kahũthũ. Na kĩndũ kĩmwe na mũbira, you must be passionate about it, juu harĩa tũrĩ thaa ici ĩ, tũtingiuga he kĩndũ tuonaga, ni passion yenye tuko nayo nĩ tũtwarĩte hau. Nĩkĩo twĩrutagĩra o mũthenya, tũgathiĩ kĩharo gĩthaa kĩa hwaĩ-inĩ tũgathaka mũbira. Nona rĩu rĩ, ti kaũndũ kahũthũ gũthaka ligi ĩno ya division 2 na financially bado we are not stable. Last season bado mwarĩ o division 2? Yeah. Ũguo nĩ kuga tondũ mũbira ũrerirwo gũtirĩ kwambatĩra na gũtirĩ gũcuka, mũtigũkorwo mũkĩambatĩra kana gũcuka. Bado no. Last season mwarekirie namba cigana? Twarĩ ninth position. It was a first time, so nĩ twageririe mũno, twakĩrĩkirie ninth, at least tũtiakĩrĩ last. Nĩ twarĩkirie ninth position. Ũrona, ndĩrona nĩ ũrageria gũkũ massage team ya tondũ we wĩ captain, ũkamera tũtiarĩkirie tũrĩa, horerai, tũtiarĩkirie Na tũrĩa wahũrwo mũico. Ndwĩtĩkagĩra kũhũrwo mũno. So kĩmera gĩkĩ nĩ gũkoretwo gũtirĩ na competition. Yeah. How was the kĩrĩa the ku exercise kana training ĩrakoragwo ĩhana atĩa? Andũ nĩ maroka kana andũ matiraumagĩra? Ingiuga ona kwekona ũrĩa Jeff auga haha, players arĩa twĩnao nĩ andũ passionate mũno. So despite ligi gũkorwo atĩ ndĩrendereaga kana kũrarĩ na rango icio cia FKF na committee, ithuĩ no tũra train bado. Players no maraingĩraga tizi kawaida, na every weekend tũrakoragwo na game, so preparation itũ ĩrarĩ njega mũno. Gũtirĩ time ĩrĩa tũgire atĩ tondũ gũtirĩ na mũbira ũrenderea for now, atĩ twambe tũhurũke, tondũ once wahurũka rĩ, timu iria ingĩ bado mũgũ-compete nacio rĩ, cirio ground cigĩ-train. Jeff, haku ĩra ĩrahanaga atĩa, kana hihi gathabarĩ kau karahanaga atĩa? Nĩ ũrathiĩ gũtrain mabibi ũkĩmenyaga gũtirĩ mũbira na ndũka ndũĩ ũgacoka rĩ, tondũ ti andũ aingĩ maroĩ ũgacoka rĩ, by the way? Yarĩ ũndũ mũhũthũ, no ingiuga bado No we nĩ ũratĩraga. Niĩ ona ũngĩũri nginya ũngĩhũrĩra coach thimũ, niĩ ndirĩ ndatĩra zoezi. Ndĩarĩ ũndũ mũhũthũ, no ingiuga zoezi, it's a learning process, so ũngiumĩra o mũthenya, ni we mwenyewe ni unaenda kugel. So I think hata kaa tukuwa na hizo game zote or whatever, yeah, bado we were still in a learning process. Nĩ mũrakoragwo na friendly, kana hihi no kĩrĩa, no training mũkainũka? Nĩ na friendly? Yes, friendly nĩtũracihostaga, that tugathakĩra hau home kana tugathiĩ away. Rĩu ũkiuga home, kĩharo kĩanyu, home ground nĩ ĩrĩkũ? Gĩthũngũri Stadium. Ah. Yeah. Rĩu rĩ, ngarangano nĩ ciacoka, mwĩrĩgĩrĩro wanyu? Mwĩrĩgĩrĩro witũ ta team thaa ici Gĩthũngũri Seniors, twaikarire thĩ tũkiuga season ĩyo yathira, ĩrarĩ learning moment. Twakĩonire harĩa twarĩkirie, tuonire ũrĩa opponent mahana. Rĩu season, coming season ĩ, we are very ready. Ndũgeragia maita merĩ, ĩrarĩ ya to test the water ya mbere. Rĩu ĩno ĩngĩ rĩ, season ĩno nĩ ĩranjia, kũbomoa kũbomoa. Ĩno nĩ kũbomoa. They be ready, arĩa tũracemania nayo ĩ, if tũtirĩ namba ĩmwe, ndigwĩciria kana nĩ gũgĩkorwo bado na competition, tondũ we want it ĩkorwo nĩ message tũrenda gũkua season ĩno, na all the available points iria tũngĩona, tondũ tũtingĩgeria maita merĩ. We have the potential, twĩna andũ talented, athaki aitũ nĩ young, so we are very ready. Mũndũ rĩu akĩenda, hihi akĩenda gũkorwo akĩingĩra timu-inĩ yanyu, kuona ndĩna assistant captain, ndĩna captain, niĩ no nyende gũthaka, kana niĩ mũtingĩnjoya? Team doctor hatirĩ mũndũ. Ũnjũke ndĩmathecage kĩrĩa rĩu rĩ, mũndũ wĩ Gĩthũngũri kana hihi mũndũ wĩ kaũntĩ-inĩ ya Kiambu arenda kũingĩra timu-inĩ yanyu, angĩgerera kũ? Ũngĩenda kũjoin ĩno, it's a community team, so ũngĩenda kũjoin nĩ mũndũ okaga o zoezi, ndũngĩaga coach witũ, ũkũmũkora kana officials aitũ. Kana mari naniĩ ndatua team doctor? Ndũrapurwo bado. Captain, ndũngĩenda ũga thaa ici? No. No ndũngĩũka wambi kũndũ ũga thaa ici? Ndũrĩ approve bado, ni we have the management still. No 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 ngĩtuĩke team doctor, no korwo ndirĩ ndithomeire, no kũmũrora ũguo mũkahona. Nĩ ũguo. Hau naho. Rĩu rĩ, mũndũ angĩenda rĩu, nĩgetha no nginya ngorwo ngĩaria na coach, na rĩu rĩ, how available, availability ya ma coaches ĩkorwo ĩhana atĩa? Availability ya coaches, no mũhaka akorwo ho agĩtrain athaki ake. You see, so he's ever available for his own players. No mũhaka akorwo hau na athaki ake. Rĩu ũngĩũka harĩa kĩharo, ndũngĩ ona ũngĩaga mũthaki, ndũngĩaga coach. Mũtĩrĩ kuma rĩ nginya rĩ? Tũtrainaga kuma Tuesday to Friday. Aya, ngarangano-inĩ cia last season, cia division 2, hihi nĩ challenges irĩkũ mwagereire mũno? Challenges, cio citikiagaga, but ĩrĩa major mũno ingiuga nĩ no rĩu ti complain, ĩno nĩ Kenyan football, nĩ ũgũthiĩ away ũkore mpaka ref ndarakwendera kũu, so Ũkũmenya atĩ ref officiating, ndarakwendera? You can tell nginya officiating yake. Hau no inyuĩ nĩ mũthiaga no, reke ngwĩre, reke ngũhe an instance. Nĩ mwabungwo nĩ team fulani, na ũrĩa mamũbunga rĩ, nĩ ma nĩ it is very kĩrĩa tũkũmĩta atĩa, nĩ very Inakubalika, genuine. No na inyuĩ rĩ, tondũ nĩ mũkwendaga, mũtikwendaga timu ĩyo ĩbunge rĩ, mũkauga nĩ mũrathirwo how? No, I can give you a scenario kwĩ game twathire, ndigũkiuga nĩkũ, matigakorwo nĩ marakĩwatch mũno. Nĩ first time ndĩronire na ndehe ũhoro ũcio wa Qatar, ũrakora ndagĩka nĩ cirongerwo nginya plus 18, but rĩu kũu twathiĩte rĩ, second half only wakorire tũgĩthaka 67 minutes. Hatirĩ injuries iria ũgũkora atĩ nĩ major injuries atĩ mũndũ nĩ agũthondekwo hau mũno. Nĩ ĩrĩa tu ref kwĩna ũrĩa arageria ũrĩa mũngĩ either nĩ equalizer kana mũhoto. So challenges iria nene tũngiuga nĩ officiating. Officiating nĩ yakoragwo ĩ biased mũno. Haya. Ĩyo nĩyo challenge tũngiuga, tondũ rĩu wakĩra ũhoro wa pitch, ti haro ciothe gũkũ ti Europe atĩ nĩ ũgũkora iharo ciothe nĩ njega. So pitch ti issue, but officiating yakoragwo ĩ challenge kidogo. So challenge nene thaa ici mũbira-inĩ wa Kenya nĩ officiating? You can tell nĩ officiating. Ehe, challenge Na nĩ ĩngĩ ĩkoretwo. mũgĩkorwo mũkĩhĩtũkĩra hĩndĩ ĩyo ya kĩrĩa? Ĩngĩ? Ehe. Nĩ wĩitũrũre, wahota gũkorwo niĩ no nyitwo nĩ thoguo njuge mathĩna marĩa Gĩthũngũri Seniors ĩragereire Division 2 season ĩno ndĩkũgerera. Ingĩkiuga ĩngĩ nĩ njuge nĩ finances, tondũ one thing ũguo ndakwĩra, this is a Nĩ kũũru community guothe. based. Nĩ kũũru guothe. This is a community based, na management ĩrĩa twĩ nayo rĩ, ta ũrĩa njugire, ti kambuni, nĩ andũ individual erĩ atatũ. So you find madingigi deep in their pockets kũ make sure tũgĩthiĩ game rĩ, nĩ tũragĩa lunch, tũragĩa transport iyo, tondũ responsibility tu nĩ gũthaka. So gũtirĩ kĩndũ ithuĩ matwĩtagia, we nĩ ũke ũingĩre ngari ũthiĩ. So you find rĩrĩa ta rĩngĩ me stuck kidogo finances rĩ, mũthenya ũcio game ĩyo nginya ta rĩngĩ mũtikũrũma ka lunch kau mũgĩthiĩ kũrĩa nona i. Na you know as a player no nginya ũthiĩ wĩ nda ũhonĩte nda nona. So ikiuga bado challenges finances kidogo nĩ yatũrutaga timing bado, yes. So Jeff, gũgĩũka nĩ gũthaka ngarangano ta ici rĩ, nĩ ũkoraga rĩmwe nĩ ũra panic tondũ ũrageria kũ imagine mũra represent Gĩthũngũri yothe, nĩguo? Sure. Nĩ ũkoraga rĩmwe rĩrĩa mwaingĩra kĩharo-inĩ nĩ ũkoragwo na rĩu marĩ twahotwo tũgũcoka twĩke atĩa? Nĩ ũkoraga ũkĩingĩra mbĩtĩka-inĩ ũgĩthiĩ ũguo? Game ciothe ũkĩingĩra no mũhaka ũkorwo na panic ĩyo kana tension, nĩ ĩkoragwo ho athaki othe. Ndũkoragwo kĩrĩ gũthaka ndĩrathaka nĩ rĩu rĩ, ũhotaga atĩa kũ manage personal, tondũ of course wĩna personal life na hena career life? Ũbalancaga atĩa between personal life na career life? Kĩndũ kĩrĩa njugire kĩa mbere, it's about passion. So passion ĩyo itafanya ukuwe stable na your career and your whatever. So no mwaka u nini yo time ũgakora zoezi tũingĩraga hwaĩ-inĩ. Rĩu by time cia rũcinĩ na kĩ ũkorwo ũgĩka mawĩra maku, hwaĩ-inĩ gĩkinya ũgakorwo wĩbangĩte maũndũ-inĩ mothe nĩguo ũkorwo by thaa 10 ikĩharo. Nĩ wekora hihi mwĩ training, nĩ gũ train mũratrain, mũthaki mwenzako nĩ akũgũtha, nĩ wakorwo ũkĩmũkuĩra grudge ũkamwĩra Ngai nawe nĩ ũgwĩtĩkia we taumĩra haha? Nĩ wakorwo ũgĩkua grudge kana hihi maũndũ mau mathiragĩra kĩharo-inĩ? Maũndũ mau mathiragĩra o kĩharo. One thing, he's your teammate, he's your brother, ũguo nĩguo tũkuanaga as a team. Ĩ timu ici ingĩ marathaka nacio kĩrĩa ĩ competition, wakorwo he mũndũ ũragwetereire, he mũndũ ũronire Jeff handũ aramenya we nawe nĩ nawe wakinya kĩharo-inĩ rĩ? One thing, ndũngĩkua nĩ maũndũ, and football is a game of nini down nini ĩtagwo, it's a game of tackles. So no mwaka ũhutio game-inĩ. Ndũngĩgĩthaka atĩ ndũkũhutio ati juu we unakaa sijui aje utaguzwa. Rĩu no mwaka hiyo impact pia ikue. Rĩu wĩ mũthaki no mwaka ũmenye maũndũ mau mothe no makũhanĩkĩre, so you have to be just relaxed. Nĩgetha nduĩke nĩ ndatuĩka mũthaki mwega rĩ, nĩkĩ ndĩrabatara gũkorwo ngĩka? More training, yeah. Ũguo niĩ ingĩingĩra kĩharo thaa ici nyambe gũtrain to gũteng'era? Asa. You have to be passionate. Nĩ kĩndũ kĩu nokĩo ndũraga njugĩte tondũ nĩkĩo kĩnginyĩtie haha ndĩ. Okay, passion ya mũbira ngũruta kũ? No mwaka wende mũbira. And you have to be Kwĩrorera kana disciplined. Gũthaka kana? Gũthaka, disciplined about it. Na you have to, yes. Ũkĩrĩ ũhoro wa discipline na ya mũbira, what do you mean by discipline? Nĩkĩ ndĩrabatarwo gwĩka? Ta thaa ici harĩa tũrĩ, tũtirĩ handũ atĩ Tũrarĩhwo kĩmũbira. Nĩwona? Rĩu no ũkore mũndũ ta kũchĩ harĩa ũguo, he handũ aroka gũkũguthũkĩra agakwĩra fanya hivi, fanya hivi. Nĩwona? Ũngĩaga gũkorwo discipline, ũramenya nĩ ũkũmũikĩria kanua tondũ mũndũ ũyũ ndarakũrĩha. Nĩwona? So you have to be disciplined nĩguo ũhote gũthaka, nĩguo nginya mũndũ ũrĩa agĩkwĩra ũndũ nĩ ũkũigua. Captain, nĩgetha ũtuĩke captain rĩ, nĩkĩ ndĩrabatara gũtuĩka nĩgetha nduĩke mũthaki, nĩgetha njuke nginya promotĩtwo, aya angĩ othe magatigwo, niĩ ngatigwo niĩ nĩ ndatuĩka captain? Ingiuga nĩguo ũtuĩke captain rĩ, kwĩna indo nyingĩ mũno coach aroraga in you. Ta rĩngĩ nĩ akũrora discipline yaku, no arore performance yaku, still no arore commitment yaku he team. So wakorwo nĩ ũra qualify for all this, I think you're the right person no ũtuĩke captain. But ndangĩkorwo exception ona aya angĩ, he's still a player. Angĩkorwo mathakaga na left nake no wa left, bado agũthaka na left. So I think maũndũ mau tu character tu nĩtuo coach aroraga agĩ select captain wake. Hihi ũgĩthiĩ ũguo na Gĩthũngũri town, hihi he hĩndĩ ũririkanaga ai kana ni captain, ũkagĩa na ka walking style, kana hihi ũhoro ũcio ũthiragĩra kĩharo-inĩ? Kau gatirĩ kanyingĩra, no gagakũnyingĩra tondũ ndĩ TV-inĩ. But kaũndũ kau gatirĩ kanyingĩra, njugaga nĩ ga pride na ko ti kega, ka pride kau ti kega. We wĩ No nĩ ũtangĩkĩndua captain njoke atĩ ndĩũkaga haha ngeĩta Wambui? Ndũrĩ hau. Ndĩ captain. Ndũrĩ special kũrĩ arĩa angĩ, no gataitũ kau ga captain, you're not any special. Rĩu njugaga ona ndĩ kũu mtaani, angĩkorwo ndembeaga ũguo noguo ngũtembea. Yes. Nĩ maigana we nekora ũgĩ discipline mũthaki? Game-inĩ kana tizi? Ciothe, game-inĩ, tizi-inĩ. Tizi ndigĩkorwo na, no njuge ndigĩkorwo na kĩrĩa ĩyo authority ĩyo tondũ hakĩrĩ na coach hau nja. But kwa zoezi no ũkore angĩkorwo mũndũ ũcio ndaragĩka as we are saying, no ndĩmwĩre aikare hau nja, agĩũke rũciũ e sawa. He rĩu niĩ no ngwĩre wĩikare tondũ niĩ ndĩ haini ni captain thaa ici, no ngwĩre ikare hau nja. Ĩĩ, no ngũti no kuma ngu. Rĩu ũkĩrora Gĩthũngũri Seniors na ũrĩa mũkoretwo hihi mũgĩtrain na ũrĩa mũkoretwo mũnyitanĩte rĩ, hihi Gĩthũngũri Seniors mĩaka yũkĩte tũrami expect kũ? Na ũrĩa nyambĩrĩrie na kuga Gĩthũngũri Seniors, tondũ we are young talent, njuge we are young talent, twĩ blend ya young talent, average itũ no njuge nĩ 23 years. So being young, tũrĩ na time ya kũgrow, twĩna time ya angĩkorwo nĩ philosophy ya coach ĩrĩa ya kũ-introduce, twĩna time ya kũmĩ-adapt very good. So few years to come, we can expect Gĩthũngũri Seniors no ĩkorwo ĩgĩthaka nginya NSL. Yes. Rĩu kwa ihinda rĩrĩ mwĩ division 2, nĩ timu ĩrĩkũ ĩmũchallengaga mũno? Ĩyo nĩ ĩragĩthire, no rĩu nĩyo ĩragĩbandire, ĩretagwo Rainbow FC ya Rainbow ĩko? Ĩ Nairobi, ĩthakagĩra Camp Toyoyo. So division 2 rĩ, tũkĩgeria gũtaũrĩra mũndũ ũtoĩ ũhoro wa mũbira, division 2 ĩrehaga kana hihi ĩrehete ta team ta cigana ũguo hamwe cia kuma matũra maigana? Countrywide division 2 ĩna 52 teams, cika divide in four pools. Ũgakora pool ĩmwe ĩna team 13, ĩngĩ 13, ĩngĩ 13, ĩngĩ 13, so ci ciothe nĩ team 52. Ĩyo nĩ Kenya ng'ima. So ci 52 rĩ, ndikĩmenya makĩhũthagĩra logic ĩrĩkũ, but sasa ũkoraga hena ka Eastern region ũguo, hena Northern ũguo. Kwĩna central, rĩu inyuĩ mwĩ central? Ithuĩ twĩ central. Twĩ Ũguo Eastern, that is. Mũgĩũka rĩu mũgĩũka rĩu nĩgetha mũke mũrankwo, nĩgetha rĩu ta rĩu last season mwanjĩra mwarĩ namba 9, nĩgetha mũke mũrankwo, mũrankagwo tu central kana hihi mũrankagwo kĩrĩa ĩ yothe? Mũrangagwo as per pool. Mwarĩkia season ĩyo rĩ, wathaka against your 12 opponents, end of season ĩrĩa ũgakĩrankwo warĩki namba cigana, kuma namba 1 nginya 13. Rĩu hau nĩho ũkũmenya pool yaku warĩki namba fulani ũguo rĩu. Na rĩu rĩ, macambĩki a Gĩthũngũri rĩ, mamuoete atĩa? Ingiuga Gĩthũngũri twĩ ma good ambassadors, njuge ũguo. Aya nĩ andũ ndĩceraga nao nĩgetha ndakinya ta Gĩthũngũri ũguo ngerwo thiĩ. Na nĩ wega uge ũguo kĩmĩnigi, twĩ ma good ambassadors Gĩthũngũri. Ngiuga ũguo ndĩramaanisha atĩrĩrĩ, Rĩrĩa twĩna game ta home rĩ, ũkoraga ground itũ nĩ ĩraihũra mũno. Kwĩna young, kwĩna old maroka kũ-watch. Nao hau rĩ, ta rĩngĩ he mũciari ũgũka na mwana wake kũ-watch game ta ĩrĩa twĩnayo Sunday. Na ta O rĩngĩ mwena game Sunday. Yeah, twĩna game this Sunday. Rĩu ũgũkora ta rĩngĩ hena mũciari ũkaga na mwana wake hau, ta rĩngĩ nĩ kijana ũrangũrwo ũguo, na kijana ũcio nĩeraga mamu wao ta rĩngĩ no ende gũthakĩra Githũngũri Seniors kana no ende gũthaka ta Messi. Ĩnjĩtagwo bado Messi. He. No ende Tamba rũgamia hau Messi. Rĩu Messi rĩ, nĩ Messi Messi namba 10 kana nĩ Messi namba cigana? Ũguo ũrauga Messi Messi namba 10. Okay. Yeah. Okay. Yeah. Yeah, yeah. Niĩ mwathani kei ndĩmwĩre. Seti ĩno no ndĩthiĩ ũguo ndongare tu na kĩrĩa. No wega. No niĩ ndingĩgĩ support Messi tondũ no kĩona ngĩrĩ team Portugal. Portugal. Yes. Guo nĩ mũragwĩreire no no sawa. Nduma ningĩ ĩtuĩke atĩ Aca ũguo. nĩ ũhoro wa ma no tũgũgĩkinya hau. Guo nĩ mũragwĩreire. Nĩ sawa tirĩ mbara. Aya, ũgũtũma ũhoro wa macambĩki. Okay, ngugaga rĩu ũguo ta rĩngĩ rĩu he mwana ũgũka na mũciari wake hau, mwana ũyũ no ende gũthaka ta Messi kana no ende gũjoin Githũngũri Seniors. So afu unfortunately weekend ĩyo ĩyo rĩ, kana ũtukũ ũcio rĩ, no example ndĩrakĩheana, ndathiĩ ndahũthĩra indo ciakwa ndakoma mũtaro. So mũciari ũrĩa ta rĩngĩ akĩinũka ngore Agũkore akore Messi thĩ. Arigwo Messi, akorere Messi. Hatirĩ nĩ thĩna. Messi wĩ mũtaro na mwana wakwa endaga gũthaka ta ũrĩa rĩu nona rĩu nĩ hagũkorwo hena kaũndũ gatarĩ kega. So we say ithuĩ twĩ ma good ambassadors. Ndũngĩka kĩndũ kĩũru tondũ there's someone watching, ona angĩkorwo we ndũrona, there's someone watching. Jeff, hihi nĩ ũkinya handũ kana hihi nĩ ũthiaga ta taũni ũguo kana handũ ũhũmũkĩte ũkaigua mũndũ agwĩra Ngai nginya nĩ ũkaga gũkũ? Ĩĩ haya andũ ngeraga andũ makanjũria ai wagĩrĩirwo gũkorwo gũkũ ka wagĩrĩirwo gũkorwo wĩ mũciĩ. Ngakĩmwĩra ona bado na ngĩrĩ o mũthaki he tũmaũndũ bado na niĩ hau mũciĩ njĩkaga. He kĩndũ Cristiano augire. Cristiano augire we he indo atahũthĩraga. Inyuĩ mwete Githũngũri Seniors. Haro. Haro. Inyuĩ mwete Githũngũri Seniors hihi nĩ he mũkana mwĩkĩrĩirwo wa ũhũthĩri? Ĩĩ he thikũ tũhe He thikũ na ndĩrenda mũno mũno ũkarora kamera yakwa nĩgetha ũkĩhenania mũciĩ magakorwo magĩkuona. Haya. Jeff nĩwe tũrarĩ na ũgakorwo ũkĩndorera kamera ũkanjĩra ũkamera he thikũ. Kuna ile time tumepewa, so you know we are still young, so kwĩ ithaa kĩrĩa wĩragwo nĩ kochi ndũkagere hanaha before game day. So after game day, after umemaliza game, the next day you can enjoy yourself. Yeah. But before game, no anything. Ah. Yeah. Okay. No after game no wĩke atĩa? Ngiuga hau mũkana tũtihetwo nĩ coach. Kĩrĩa ĩkĩte rĩ nĩ your personal discipline. Ũkoraga we mwenyewe nĩ ũramenya wĩ player. So he indo ũtagĩrĩire kũhũthĩra. Na nĩ rĩ ũrahũthĩra indo ici tũtikorwo tũhetwo mũkana nyambie kuga ũguo. But we wĩ ta mũthaki no nginya ũmenye angĩkorwo wĩna game ta Sunday kana weekend wĩna game. So nĩ kũmaanisha iyo wiki preparation ĩrĩa wĩnayo ũreka preparation ũndũ wa game ya Sunday. Rĩu wathiĩ wahũthĩra indo icio nawe rĩ nĩ ũkũmenya nĩ cigũkũ down unaona. But after game ĩyo nĩ ya Sunday. Ũgecokeria mwĩrĩ, ũgecokeria mwĩrĩ ngatho. Na indo njega. Na indo njega. Kũtumberia. To indo ũguo indo njega. Taka pilau ũguo kena Kadelmonte tũtihingĩirwo. Mũrorerie ke ndĩmwĩre mũthenya wa ira kũrarĩ na mbĩtĩka gatagatĩ ga timu ya Brazil. Na niĩ ona ndinamona handũ by the way. Ona ngwĩciria matinanyona handũ no no sawa. Matinanyona no nĩndĩramonire handũ. Anyway. Tũkĩwatch. Tũkĩwatch. Nĩ ngatho. Rĩu rĩ nĩgetha mũgĩkorwo mũgĩkinya ngarangano ĩrĩa nene ya Kenya Premier League hihi mũrabatara gũkorwo mũkinyũkĩtie makinya ta maigana from now? No njuge makinya tondũ rĩu gũgĩtigarĩte Div 1 atigara NSL Nĩ makinya matatũ tu peke yake. Okay, nĩ merĩ nĩguo rĩu next nĩ Premier League. Yeah. Na nĩ ngarangano ĩrĩkũ hihi inyuĩ mwĩ ta Githũngũri Seniors mũrĩ mwathaka nene ona inyuĩ mũkaigua nĩma tuma na team nene? Icio no cikorirwo nĩ friendlies, tondũ oguo ndakwĩra preparation itũ yarĩ njega mũno since ligi ya kĩbreakire, since twarĩkirie ligi. So nĩtũkoretwo tũgĩthaka na team cia Div 2, okay, cia Div 1 mostly. Tũthakĩte na Nairobi United, ĩthakagĩra na Stima Club, tũthakĩire na Zetech ya Ruiru. So nĩ tũkoretwo tũgĩ challenge na team ciĩ igũrũ witũ nĩguo tũmenye nginya the moment tũgakinya hau ĩ, mũbira ũrathakwo atĩa hau igũrũ. Yeah. We wĩta assistant captain kuma wanjĩra wathakire kuma 2018 nginya rĩu, nĩ achievement ĩrĩkũ hihi ũngĩneana uge nĩ kuma nyingĩre Githũngũri Seniors, ĩno nĩ achievement yakwa, ndanahota gĩkĩ? I think achievement yakwa nĩ kuma harĩa ndarĩ nginya haha nginyĩte. No wagĩtwĩra harĩa warĩ. To harĩa ndambirie. Warĩ ha, Jeff? Harĩa ndambirie harĩ karigi getagwo sub county. Gatiarĩ mawatho maingĩ. Ona ũngĩaiguire nĩ ũkũingĩra ũtarĩ na iratũ, nĩ ũngĩaingĩrire ũthake mũbira. Ona no achievement yakwa thaa ici nĩ nginyĩte handũ ndĩrathaka na timu cia nginya Division 1, Division 2 ta Rainbow arauga. Nĩ achievement njega tondũ njamanĩtie na athaki ega na ngagĩthondeka ũrata bado na athaki bado marĩ o passionate na mũbira. Na rigi ĩno tũrĩ nĩ rigi njega mũno, twĩrarehe athaki hamwe na tũgagĩthondeka ũrata o hamwe. Yeah. We wĩta captain, achievement ĩrĩa ũkoretwo nayo kuma mwaka ũcio ũhotete kĩrĩa cigana bethe kĩrĩa Div 2 nĩ maheanaga ũhoro wa cups kana hihi cups ciambagie kũ? Nĩ maheanaga awards, but this time anga tũtina nayo nĩ ũndũ wa ũguo kũrakĩrĩ na rango cicio cia FKF committee cia kĩrĩa ĩyo committee. Achievement yakwa individually no njuge nĩ for the last 2 season nĩ ngoretwo ndĩ the top scorers. So top scorer yani rĩu ĩyo nĩ achievement, individual achievement. No rĩu ĩta team rĩ, gĩ team performance kana achievement rĩ, ngiuga kũruta team regional last season, okay, previous year ĩngĩ twarĩ regional, so from regional to Div 2. Rĩu ũrĩa mũndũ gwĩtwo Jeffrey, strength yaku mũbira-inĩ nĩ ĩrĩkũ? O mũndũ nĩ arĩ strength yake. We strength yaku nĩ ĩrĩkũ? Passing and skills. Okay, you can pass them. Yeah. Ĩyo nĩ ngiuga nĩyo strong point yakwa. Na no ũramapass nginya andũ. Anyway. Na kũ display mũbira. Yeah. So wauga kũ display mũbira ũrageria kũmaanisha atĩa? Ĩroka na passing. Yani rĩrĩa ma striker marenda mũbira nĩ ũra distribute. Yeah. So I'm attacking midfielder, so no mwaka distribute le attackers makwa hau mbere mũbira. Yeah. We strength yaku nĩ ĩrĩkũ? Na nĩũrona nĩ ungĩte so. Hey captain. No wone ndĩ kĩmũndũ built. Mũrĩ wakwa mũthingi ona interview nĩ yathira hau ũguo. Yakwa nĩ dribbling. Ngiuga yakwa nĩ dribbling. Ndĩ so perfect nayo. Yeah. Rĩu nĩkĩ kĩngĩ hihi by the way rĩ, ũkiuga ũhoro wa strength rĩ, hihi he harĩa ũkoraga wĩna gatithio fulani, how do you work on that? Tũmĩtaga weakness yaku. Kũ work on it, no nginya ũke tizi regularly wakĩre on weakness ĩyo yaku. Tuge example nĩ mũndũ ta tani, tuge weakness yakwa nĩ kũhũthĩra right foot. So no nginya nyingĩre tizi daily itagũtĩra nĩ wakĩre right foot ĩyo biũ nginya the moment ĩgakorwo perfect. Jeff, ũndũ ũmwe ũngĩcenjia ũhoro wĩgiĩ mũbira wa bũrũri wa Kenya ũngĩheo kanya, nĩ watuĩka babu na mwamba ũmũthĩ, no watiga gwĩta Jeff rĩu tũgũgwĩta babu, no waheo kanya kamwe ga gũcenjia mũbira, nĩkĩ ũngĩcenjia? Ingĩamba thondekere anake a mũbira othe iharo. To Kenya Kenya ndigwĩciria twĩna iharo njega na twĩna ga challenge kau ka iharo mũno. Yeah. Kĩndũ kĩmwe ũngĩcenjia? Niĩ kĩrĩa ingĩcenjia kana kĩrĩa ingĩka nĩ gwetha sponsors. Aha. You know, football thikũ ici nĩ ĩrareha Europe, nĩ ũrona andũ maratuĩka millionaires through ball. Na to Europe, kinya gũkũ gwitũ Africa, kũndũ ta Ethiopia, kũndũ ta South Africa, bado mũbira nĩ ũrarĩha. Reason being, kwĩna enough sponsors arĩa marahota gũ take on team fulani kamanengera kĩndũ fulani. So niĩ kĩrĩa ingĩcenjia, niĩ ndĩ ta Babu na Mwamba thaa ici rĩ, kĩrĩa ingĩka rĩ nĩ kũrehe sponsors arĩa makũhota gũ take care athaki aya, angĩkorwo nĩ salary marĩmaneaga, angĩkorwo nĩ allowances, borake ũkiuma ground ĩyo rĩ, kana at the end of it hena kĩndũ ũraingĩria mũhuko. Yep. Jeff, rĩrĩa ũra mwĩ mũbira-inĩ kana rĩrĩa mwĩ ngarangano-inĩ hau gatagatĩ wa ngarangano rĩ, ũhotaga atĩa gũkorwo ũgĩ communicate na athaki aya wenzako, kwanja especially mũthaki ũkoragwo wĩ mean mũno na mũbira? Ũhotaga atĩa gũ communicate na mũndũ wĩna kĩrĩa kana athaki wenzako? Kĩndũ kĩmwe, no mũhaka tũkorwo na unity as a team nĩguo tũiguane, na no mũhaka tũkĩendane tũrĩ othe, and we have to be as a one team and a one unit. Yeah. We nĩ ũhotaga atĩa gũ communicate na andũ aku? Niĩ one thing, nĩ wega ũkamba ũka understand mũndũ ahana atĩa, mũndũ fulani ahana atĩa. Nĩ tawe ngũkore he ũrĩa wendaga kũ approach, ndingĩũka ngũgambĩrĩire tondũ he ũrĩa ũkũmĩtake. So one thing nĩ ũka understand mũndũ fulani rĩ ahana atĩa. The moment ndĩrathiĩ kũmũ approach, nĩ eka blunder, angĩkorwo nĩ ground kana nĩ tizi tũgwĩka tizi, there's a way ngũmũ approach, there's a way ngũmwarĩria. So I think through that nĩ gũkora nĩ mũraelewana mũndũ ũcio, na angĩkorwo nĩ kaũndũ koru gakũ happening nĩ mũgasolve. Nĩ ũrĩ wekora kĩharo-inĩ ũrakarĩte ũkaruma mũndũ? Ti rĩmwe, not once. Kwa nini ndanganye? Ti rĩmwe. No rĩu ĩgĩkoragwo nĩ football nĩ ya emotions na reactions, so ti atĩ nyingĩ atĩ ndakwĩra atĩ we ũhana ũndũ fulani kana ndakwĩra ũndũ fulani ndũkaũkue mũno. We ingĩkwĩra ũhana ũndũ fulani na ũndũ fulani, we nĩ ũkũũkua mũno? Nĩ gũkũringana na ti kwa Ngai. Nĩ gũkũ depend, but still no ũrĩa ndakwĩra nĩ emotion na reaction, so ndiagĩe gũkua ũndũ ũcio mũno. At the end of it, ithuothe twĩ mabro, tũtĩkigi football team ĩno itũ ta one big family, so ndingĩhĩtani nayo nĩ ũndũ wa kaũndũ njĩrire. And again, tugaga ya ground ĩcithiragĩra o ground. Rĩu the moment 90 minutes yathira rĩ, twathiĩ kũinũka rĩ, ithuĩ twĩ mabest. Ũhoro ũcio mũkarĩkĩria hau? Tũrĩkirie. Referee nĩyo ũkoragwo tũigĩte ahua nĩ tũrĩkirie. Ona nĩ mũnjarĩrie timu, no niĩ ndarakara, niĩ nĩ ngwĩka atĩ mũroreri wakwa wa Mũthingi TV, tũrathiĩ na mbere kwaria na athaki a Gĩthũngũri Seniors, na harĩa ngwĩrire makoragwo magĩthaka ngarangano ya Division 2, na Division 2 ngwĩrire nĩ fourth tier, kana hihi nĩ namba 4, kuona atĩ ngarangano ya Kenya Premier League nĩyo nene, ĩgabuatwo nĩ National Super League, ĩgacoka ningĩ ĩgabuatwo nĩ Division 1. Ũguo nĩ kuga atĩ timu ya Gĩthũngũri Seniors ĩkĩrĩ namba 4. Na kwa ihinda rĩrĩ, kana hihi ageni arĩa ngĩrĩ nao, ngĩrĩ na assistant captain na nĩwe Jeff, na ndĩna captain wao, arĩa tũrathiĩ na mbere kũrung'a igĩrĩ, kana haya tũrathiĩ kũrung'a igĩrĩ ciĩgiĩ mũthako ũyũ wa football, kana hihi mũthako wa kagĩ na ngarangano cia Division 2. Mũndũ ũgwĩtwo team captain, nĩ ũrĩ hihi experience yaku ũngĩtarĩria atĩa experience yaku ya 2018 na rĩu? Ingiuga experience ĩkoretwo ĩ njega, tondũ ndingĩkĩrira nĩ kaũndũ karĩa ngĩkaga. Football ndĩmĩthakaga tondũ nĩ passion, so each day rĩrĩa ndĩragĩthiĩ gũ-train kana ndĩrathiĩ kũ ground, ndĩrathiĩ zoezi ground, ndĩramĩtake tarĩ njuge nĩ tarĩ wĩra wakwa, so ndingĩthaka naguo. So experience nĩ ĩkoretwo ĩ njega, na still njuge cooperation ya athaki arĩa ngoretwo nao nĩ ĩkoretwo ĩ njega, so ndingĩona kaũndũ koru. Experience nĩ ĩkoretwo ĩ njega mũno. Jeff, we kwa ihinda rĩrĩ experience yaku ĩhana atĩa? Experience yakwa nĩ njega mũno timu ĩno ya Gĩthũngũri Seniors, tondũ nĩ njamanĩtie na athaki tũgagĩtuana ta brothers. Nĩ mũndũ ũngĩkorwo nginya na gathĩna mũteithanie o nja wa mũbira. Rĩu ingiuga nĩ experience njega mũno. Ena ngarangano irathiĩ na mbere thaa ici iria ciothe andũ othe nĩo mararĩrĩria ũhoro wacio. World Cup. World Cup. Yes. Ũra support team ĩrĩkũ? Niĩ ndĩ mũ Spain. Nĩkĩ? Tondũ nĩ nyendete style of play yao. Yeah, it's a match of my style of play. Nĩ rĩ wagĩtwĩra style of play, niĩ ũmenye thaa ici ndiũĩ style of play nĩ ĩrĩkũ. Niĩ njũĩ nĩ mũbira We wĩ wĩiguaga. ndagĩtarĩ. O nĩ ndagĩtarĩ. Na ndagĩtarĩ oĩ gũthecana tu. Rĩu we ndũramenya. Aya, ũkiuga style of play, a Spain mena style of play ĩrĩkũ? Positioning football. He, atĩrĩrĩ, ugire rĩu ũke ũtũmakie. Ũmũthĩ ũkiuma Gĩthũngũri ũgũkĩte ugĩte wambũi ũmũthĩ ũrara wĩ mũmaku. Okay, okay, go ngĩkwerethere hanini nĩguo ũkĩnyite. Okay, style of play ya Spain nĩ call mũbira na passing or just composed football. Yeah. Rĩu ũngiugirie no rĩu ũtinda no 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 andũ a Gĩthũngũri nĩ makĩmaka nĩ sawa andũ a Gĩthũngũri seniors nĩ makĩmaka. Wĩ wa timu ĩrĩkũ? Ndĩ wa Gĩthũngũri seniors. Ah, mwĩ World Cup. Okay. World Cup ndĩra support France. Okay. Yeah, ndĩra support France. France ĩrangenia nĩ attack yao. The speed they have ĩgatũma mũno ndĩmende. Yes. Handũ ndĩrathomire atĩrĩrĩ, kwĩna timu 32 na timu ĩrĩa ĩmwe he timu ĩmwe andũ me sure ndĩkũhota. Ndũkauge Argentina. Ona ndiugĩte Argentina no niĩ ndĩ hau he France. Hau nĩho Already ndũgamĩire. nĩĩhotete. Hau nĩho ndũgamĩire. Koraruo kwĩna team 32 no timu ĩmwe twĩ very sure Ndĩkũhota. history ĩngĩcokera ũrĩa ĩcokagĩra twĩ very sure he timu ĩtakũhota. Already nĩ tũgeretie kũ break kaũndũ karĩa kararĩ ho. Mũgeretie maigana? World Cup wĩna World Cup rĩ ĩno ĩngĩ yabuata rĩ ndakaga wega. But you can tell na game ĩrĩa twathakire ya mbere na Australia no nĩrĩo ũrĩa twamonire. Na nĩ ũndũ mwagire na last chances. No, nĩ cicio conversion of chances. Tũkĩhota. Nĩcio ciatũmire Football is all about scoring. Wabunga rĩ no kũhota mũbira. O mũndũ by the way kĩrĩa kana hihi career ĩrĩa ũkoragwo ũgĩka rĩ nĩ ũkoragwo na mũndũ ũmwe ũkoragwo ũrorete. Who is the best player? For now my best player nĩ mũthaki wa Barcelona na mũthaki wa Spain etagwo Pedri. Atĩrĩrĩ, nĩ tũ break kĩrĩa yarĩ. Nĩ tũ break kĩrĩa chain ĩyo yarĩ rĩ. Wĩ Spain, ũrũgamĩire Spain noho mũthaki waku arĩ. Wendeire Pedri kĩ? Nĩkĩ wendeire Pedri? Okay, he's a nĩ mũthaki young na nĩ mũthaki wachivĩte kĩndũ niĩ personally ndĩ ta mũthaki very young ingĩenda. Yeah. Wachivĩte kĩ? A lot. Nĩ icio nĩcio tũrenda tũgayane. Nĩ no nĩ he mũndũ kuma haha bathi auge atĩrĩrĩ no mũthĩ nĩ ngwenda kuona rĩrĩ Jeff aririe ũhoro wa Pedri. Pedri nĩkĩ ekaga? Okay, ame achieve the best youngest player in the world. Yeah. But I remember if my history is nĩrani serve well the youngest player thaa ici ũrĩa ũrũgamĩire thaa ici nĩ mũndũ gwĩtwo Mbappe. Ũrĩa ũrũgamĩte thaa ici ũrĩa wĩ acknowledged. Ũrĩa wĩho thaa ici aretwo Gavi. Okay. Best player waku nĩ ũrĩkũ? Messi obvious. No discussion. Messi nĩkĩ? Messi nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa agĩkĩte. Ĩragwo nĩ genius maũndũ marĩa ekaga ena mũbira ũcio rĩ nĩ maiguanĩte na mũbira ũguo noguo ingiuga. So my best player ingiuga nĩ Messi. Ona nĩ mwĩroreri, ona nĩ mamũrĩke rĩu. Mũndũ wakwa wa kamera ndĩrenda ũmũrĩke. Mũndũ wakwa wa kamera njarie ndĩ wika. Na nĩ ndĩ ta Wambũi wa Njaũ. Kwĩna Pedri, kwĩna Messi. Niĩ ndoka ndarũgama. Mũthaki wakwa ũrĩa nyendete, yeah? Ũrĩa hũranagĩra tarĩ baba itũ. Marcus Rashford. Ai, number 10. Ai. Mary Bro. Magical Marcus. Na the goat. Ũcio nĩ goat. Nĩ ũrona nĩ atĩ ici nĩ break chain ya we wĩna mũthaki ũtũire athakaga niĩ nĩ ndĩna young player haha ũguo. Nona he mũndũ ndĩratĩbwo nĩkĩo ndĩra support England na Portugal. England na Portugal. Ĩĩ. Nĩ weka wega. Aya, ũngĩrora he kana hihi twĩmbĩtĩke nĩ cia World Cup rĩ, Africa nĩ ndĩrenda mũno tũ focus ũhoro wĩgiĩ Africa. Nĩ kĩrathiĩ na mbere at least nĩtũrakĩgĩire ngolu cia mbere igĩrĩ ira. Cia Ghana. Ĩhĩ, nĩ kĩrathiĩ na mbere gĩtarũ-inĩ kĩa Africa, Jeff? Kĩndũ ingiuga nĩ anga matirĩ maraingĩrana, no ndingĩ criticize mũbira wa Africa. Nĩkĩ? Okay. We have talent in Africa. So it's too early to criticize African football. Yeah, so we have to be patient. And Senegal, yeah. Mũtikauge Senegal Mane ndarĩ ho. To Mane ũthakaga. Eh, Senegal ndamenya magũtũnyitĩra ta Africa. Tondũ kwĩna Mendy kũrĩa. Ũcio nĩ ũramaneana. Ũcio Mendy nĩ ũramaneana. We kĩrĩ yaku. Niĩ ngiuga problem ya team cia Africa ciĩnayo nginya thaa ici, ingiuga nĩyo young blood, young talent matirĩ. Ũngĩrora most team ta cia, njuge example na ta Spain, nĩ ũgũkora andũ arĩa wazoefu arĩa mararĩ ho, Ramos, ũkaigua hena mũndũ, hena arĩa matigĩtwo arĩa tũĩ atĩ nĩo wazoefu a timu ta ĩyo. Coach aka believe na tũmũndũ tũtũ tũnini, young talent. Africa rĩ, nĩ ũgũkora example team ta Ghana, arĩa tũĩ no makoretwo ho, so na nĩ andũ predictable, nĩ ũkũmenya ũyũ athakaga o tondũ agĩtũire athakĩte, nĩ tũmuonete. So ingiuga young blood ĩyo rĩ, nĩyo at least ĩrachanganya team cia Africa. Thaa ici team ya Harambee Stars, habari zenu Harambee Stars? Tũngĩheo kanya, hihi tũngĩheo kanya ga gũthaka World Cup, tũngĩtĩmĩra ha? Gũthaca no tũthace Qatar. Ĩyo nayo ndĩ sure Qatar no tũhũre. Ĩĩ. Qatar no tũmarumie? Mimi kama Mkenya, Qatar no tũhũre, strong strong. We rĩu we nĩwe Harambee Stars, nĩwona ta tũngĩthiĩ handũ mũndũ ũcio, Jeff? Ĩĩ, ona Saudi Arabia no tũmĩhũre mũno, ĩĩ. No I think in Kenya ĩ, he maũndũ maingĩ mũno magĩrĩirwo kũrorwo tondũ Kenya kĩmũbira twĩ thĩ mũno. Yeah. Na mauga twĩ thĩ mũno rĩ, twĩna rigi ta ithano cibangĩte mũtĩ, hihi nĩ talent gũtarĩ kana nĩkĩ? Ĩĩ, talent twĩ nayo, no arĩa rĩu me igũrũ witũ harĩ arĩa Nĩ makinyire? Ĩĩ, nĩ makinyire. Yeah. Ingiuga atĩrĩrĩ, hau hakĩrĩa ha ũhoro ũcio wa Kenya, ta facilities tũtirĩ. Truth be told, nĩ gũkora hena nginya timu ta ithatũ na nĩ Premier League kana inya cirashare ground ĩmwe, nona na ground ĩyo marashare ta rĩngĩ ona ndĩrĩ na gym, ndĩrĩ na maũndũ ta mau. So one thing, ta facility tũtirĩ na enough facilities cia gũ compete na icio matimu mau ta mabũrũri mau mangĩ ma igũrũ, tondũ ũgũkora kũndũ ta Qatar maũndũ mau mothe menao, menamo. Ũndũ ũngĩ nĩ ũguo ngwĩrire, sponsorship. Ũkiuma ground rĩ, ũgakorwo he kĩrĩa ũrona. Ta rĩu example, ta gũkũ gwitũ bado Kenya, ũkoraga nĩ ũra sign contract, ũgĩsaini wa saini ya mbia fulani, but hiyo pesa itakufikia nĩkĩ? Huku ndani kwĩna ũcartel fulani, kwĩna maũndũ happening. So no njuge sponsorship mũno ĩngĩ wa mangĩ wako maũndũ ta mau, ũgakorwo wĩ motivated nginya ũgĩthaka mũbira. Yep. Tũgĩthiĩ kana hihi tũkĩrĩkĩrĩria rĩ, hihi nĩkĩ mũbange inyuĩ ta Gĩthũngũri Seniors? Kwĩna mbĩtĩka twetereire kana hihi nĩkĩ twetereire kuma kũrĩ inyuĩ thikũ ici haha ũguo, in the recent days, nĩkĩ twetereire? Reke njuge, reke njĩre mafans hau mũciĩ mete a good performance to last season tũramagũithirie hanini, so by next season mete a good performance na a lot of entertainment. Okay. Hey, yes. Samido. Eve. Nĩ ingiuga atĩrĩ, ingiuga ma expect ũguo my assistant auga, good performance. Last season ndĩrarĩ njega, ĩrarĩ nĩ first time, nĩ kũgeria tũrageragia. Ũrĩa njugire, tũtingĩgeria maita merĩ, so this time we are very sure with what we are doing. Rĩu kĩrĩa tũgwĩka rĩ, performance itũ ground nĩ ĩkũ improve mũno na tũmacue this time, nĩ makũgĩa worth of their money. Ũrĩa njugire, ũkĩingĩra ground ĩkorwo nĩ 50 waruta rĩ, ũgũka ũrute 50 ĩyo na watch kĩndũ Gĩthũngũri gĩgũkenia. make. Yeah. Okay. Jeff, tukĩrĩkĩrĩria ngwenda ugire mũndũ wĩ hau nja kaũndũ tu ga kũmũhe, ga kũmũ-motivate atĩ onake no akinye division 2. Yeah, hau mũciĩ tũkoragwo na twĩ timu igĩrĩ, he timu ĩ sub county, na kĩndũ ingĩenda kwarĩria timu cia hau, tondũ noho nani ndarĩ, ndũgakue ngoro, na mũbira nĩ ũrĩhaga. Hau mbere mũbira nĩ ũrĩhaga, so you have to be passionate about it, na you have to be disciplined about it. No mere rĩtwa rĩaku, kĩrĩa wĩkaga, kũrĩa mangĩkuona. Niĩ Gĩthũngũri ndũngĩnjaga. Kona cia Ũngĩhũra kona ũguo, hũre ĩno ĩngĩ, twacemania. Ndĩ sawa. Wathiũrũrũka ũguo, twacemania. Tũrĩkĩrĩrie nawe. Niĩ ingiuga kĩrĩa ingĩmera nĩ, if you have good discipline, mũbira nĩ ũgũthaka. So it's all about your discipline, ũkorwo wĩna passion na kĩrĩa ũreka, na mũbira nĩ ũgũthaka. Yep. Na nĩ ndĩ ta team doctor, nĩ manduire ndagĩtarĩ wa timu ĩyo, na nĩ nguga ũkorwo wĩ discipline. Mũroreri wakwa Mũthingi TV, nĩ ngatho nĩ ũrĩa wathiĩ na mbere na kũnyitanĩra na ithuĩ kuma rĩu twambĩrĩirie, kuma rĩrĩa twambĩrĩirie nginya rĩu tũrathiĩ kũrĩkĩrĩria. Ngauga nĩ ngatho mũno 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 nĩ arĩa magĩkorwo mũgĩtwandĩkĩra mwena wa Facebook. Nĩ ngatho mũno nĩ arĩa othe magĩkorwo magĩtũma kana hihi metameta cia mathako ikorwo igĩthiĩ rĩera-inĩ. Niĩ ngetika Wambui wa Njaũ kana wa nyenda ũkanjĩta that sports girl, na tũrĩa tũrĩkagĩrĩria metameta atũngai na ma ex.